Ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithui umuthi ari muthenya wa Wednesday, muthenya uria tukurehagira tabarira ya uge waku, tukaraniria nawe na njira ya imwe kwa imwe, tugatigirira maundu maria makuhutagia na hakuhe we ni twamariria no umuthi. Ndereti itu ya muthenya wa umuthi ni unyihu wa njanjo bururi-ini. Njanjo iria ciana citu ibataraga, njanjo iria ciana citu iheagwo o ciaciarwo na igathie na mbere na kuheo nginya ri gukinyia mwaka umwe na nuthu. Na kwa ihinda riri bururi-ini ni gukoretwo na unyihu wa njanjo itiganite. Imwe cia njanjo iria itaroneka bururi-ini ni polio, BCG, rotavirus, measles, rubella, tetanus, diphtheria na pentavalent. Kaunti iria ihutitio muno ni unyihu wa njanjo ni kaunti 10. Macio nimo maundu maria tugukorwo tugikugariurira thiini wa tabarira ya uge waku muthenya wa umuthi. Nie njitagwo Njambi wa Njau kakunyita ugeni. Njanjo iria ciana guku bururi-ini ibataraga kuringana na watho uria wekirirwo mwaka-ini wa 1980 na gukoguo ugithondekererwo weru mwaka-ini wa 2000 kana mwaka-ini wa 2000 ni njanjo makiria ma 26 iria ciana guku bururi-ini ikoragwo ikibatara kuringana na watho wa ministry ya ugima wa mwiri, na nyingi ciacio na makiria iria cia bata makiria iria kinyagia mwana athecagwo arikia guciarwo o ugwa ataninite mathaa maiganona ta cia BCG akiuma thibitari ni imwe cia iria citari kuo guku bururi-ini. Ni tugukorwo tugikumenyithia uria thirikari irauga gitumi kiria gitumite kugie na unyihu wa njanjo ici, na no tugukorwo tugikurehera andu moi fata wa njanjo na andu mena ripoti makana magereire maundu matiganite ni undu wa kwaga kwamukira njanjo icio, na turania atiriri ni ugwati uriku thirikari na bururi uraigira ciana citu. Ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ no ririkane no twandikire ndumiriri nguhi kugehetukira namba itu ya SMS ya 2288 utumenyithie kana kuu kwanyu kuri na njanjo ici cia ciana, na uririkane ni tugukorwo tugithoma mawoni maku, na ningi andiki aitu a mohoro mahurite kambe kona ciothe cia bururi kinyagia hau hakunja nigetha tuigue uge waku. Ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithuĩ no mbere ya tuingirite ndereti-ini tombe tukumenyithie maria mahanikite gukinyeria ithaa riri. Nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Na tutanamba kuingira ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi ya uge waku, twambe tuthie mwe kwa mwe nginya mohoro-ini maitu kuria turamenyithia ati munini wa president Rigathi Gachagua akinyiriirie ndaracoka na thutha mito-ini yake ya kunyitithania gitaru kia Mount Kenya, akiuga ni egwethana na president wa kana Uhuru Kenyatta na ari othe mang'ethanagira nake githurano-ini kihituku. Akiariria muingi mukira-ini wa barabara tauni-ini ya Kianyaga, Gachagua augite urumwe wa muingi wa gitaru kiu no ungikimathira tabarira cia uthii wa nambere. Nie wira wakwa ni kunyitithania andu o twaugire mundu wothe wari wa UDA wari wa Jubilee wari wa Azimio angikorwo turaria uguo ndiraria tuhanire turekanire tuikare twe kindu giki ngiuga nginya Uhuru wa Kenyatta ni mwana witu oke tunyitane hau nega inyuko mundu mwena bara nake ithe githurano gitiathirire ithe toza mubira riu tunyitane twe nyumba imwe twendane tondu tungiaga kwendana twage kuiguana tugayukanio no tuone uru turorete tukona kuna andu mena muirano kithe teguo kuna andu mararona deputy president makona te warikare yake magatuika megutura mathiururukaga makimwagagiria gitio. Kuna mwanenda kuingirira gatagati ya relationship ya deputy president na president. Na ndaigwa morio kana inywe mwamatumire mukoiga tinywe. Kwoguo ndirenda kumwira tuhe thirikari eno kamweke na tunyitirire Rigiji uyo mutongoria witu ria twinake wena giti kiria kinene thiini wa thirikari eno ungiaria handu-ini ha kirima
kuiguika ni uria aroiga ndirauga turenda wira turenda kirima kinyitane kiherigiji support getha hote kuruta wira na President William Samoei Ruto. Mwikarari giti wa kamiti ya bajeti bunge-ini ya gĩbũrũri Ndĩndĩ Nyoro augite kamiti ya wandĩkani wa arutani gũkũ bũrũri-inĩ TSC nĩ kwamũkĩra kĩgĩna kĩiganu bajeti-inĩ ya mwaka tũrorete nĩguo gũkindĩra na kwandĩka arutani a JSS wĩra wa mũcara mũgarũ na wĩra wa kandarathi ũrĩa makoretwo makĩruta. Ũũ ũkĩte o rĩrĩ arimũ aya a junior secondary makoretwo na mĩgomo icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri magĩtetia komishoni ya TSC. TSC is the #1 highest institution in terms of funding in Kenya, over 300 billion Kenya shillings. We want to confirm the JSS teachers, and I want to assure them because I know they are watching. We are going to provision money for the confirmation to permanent and pensionable terms to the JSC teachers who are currently JSS teachers who are currently interns. Aikari a Ndũnyũ Njerũ mwena wa Kinangofu Nyandarua nĩ mahotithanĩtie mbeca na kwanjĩrĩria gwĩthondekera icigo cia barabara ya Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ Geta ĩrĩa waki wayo warugũririo nĩ mũtongoria wa bũrũri mwaka ũmwe mũthiru no ĩgĩcoka kũrũgama kumana na wagi wa mbeca. Aikari acio rĩu marenda thirikari kwamũra kĩgĩna gĩa kũrĩkia waki wa barabara ĩyo. Simon Ngure arĩ na riboti ĩyo makĩria. Aikari acio matigĩte mawĩra mao na kũnyitanĩra gũthondeka barabara ĩyo thutha wa mĩhang'o ya ũkui gatagatĩ ka Ndũnyũ Njerũ na Geta kũhotoma kumana na barabara ĩyo gũthũka. Tũtigwetera atongoria itũ rĩngĩ nĩ tũmetĩte mũno ihinda iraihu tũkamahũrĩra thimũ magacio magatũheni nĩ megũka rĩmwe magatũhenia nĩ magũka nĩ magũtũrehera mahiga na tũtigana kũmona na nĩkĩo twaamua ithuĩ enyewe twĩthondekere barabara tũtegũtinda tũkĩrora atongoria acio itũ. Maugĩte makoretwo na ihinda iritũ kuumĩria irio kuma mĩgũnda-inĩ yao kũrĩa ngari cia mĩrigo cikoretwo cikĩũrĩra barabara-inĩ ingĩ cia matũũra-inĩ na mũcũngĩrĩra onacio cigathũka makĩria. President witũ wathire kũwokire harĩa ũkiuga barabara ĩgwakwo na mĩeri 10 nĩ mĩthiru rĩu ona nĩ mwaka na hano nĩyo tũrathika mũtirona ũrĩa ngĩhana tũmĩthikĩte tũkanoga. Nĩ ũndũ ũcũngĩrĩire hathara nene kũrĩ arĩmi ahũri biacara o hamwe na ene ngari. Mwena wa Kagongo na Manana wodi-inĩ ya Geta Gĩbĩbĩri kũrĩa barabara ĩyo ĩtuĩkanĩirie ona kuo aikari nĩ matabanirie mũrũrũngano makĩenda barabara ĩyo ya kilomita 20 ĩrĩkie gwakwo. Tarĩu Bush nĩ aĩrandi rĩu harĩa tũkinyĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩteithĩka Bush ona mũndũ angĩrwara arakuo na bikibiki icio nĩ iremire rĩu tũrorete kũmakua na macera. Na kuo mwena wa Mbĩrĩthi Kinangofu aikari nĩ matetete nĩ ũndũ wa barabara gũthũkio nĩ rori iria ciratwara indo cia gwaka tabarĩra-inĩ ya nyũmba cia thogora wa thĩ. Arĩa menjire kũrĩa rĩ menjire na haha tĩri ũrahutha he karabati yahutha rĩ ĩrenyuka rĩu ithuĩ tũtirona gwa kũgera. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Onjoria a kambuni nini iria ciendagia maguta ma betro na ndithũrũ bũrũri-inĩ nĩ morotete rũhonge rwa gũthũrima mathogora ma maguta kũrora werũ mawatho marĩa marũgamagĩrĩra thũgũrĩ ya maguta makĩaria mwena wa Nyahururu kaũntĩ-inĩ ya Laikipia. Onjoria aya maugĩte endia anini thũgũrĩ-inĩ ya maguta nĩ mahinyĩrĩrĩkaga mũno magĩetha marũa marĩa mabataranagia nĩguo metĩkĩrio kũruta wĩra thũgũrĩ-inĩ ĩno. Onjoria maugĩte mawatho ma wendi wa maguta ma betro na ndithũrũ bũrũri-inĩ nĩ mahinyagĩrĩria kambuni iria cigithĩtie sekta-inĩ ĩno. Ũndũ wa mbere mawatho marĩa mabataranagia nĩgetha ũkinye handũ ha kũgĩa marũa ma kwendia maguta nĩ mawatho maingĩ mũno no rĩu persistence o ũrĩa mũthũngũ oigire breaks resistance. Kũringana na memba ngwatanĩro yao ya endia a maguta ma betro na ndithũrũ nĩyo POAC nĩ atĩ ona gũtuĩka kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya wĩigithia mĩhĩnga ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ mĩingĩ ũndũ ũrĩa ũrahingĩrĩria arĩa matarĩ na ũhoti wa kũigana. Marĩtie marĩ taũni-inĩ ya Nyahururu hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhingũrwo gwa kĩnyuĩro kĩerũ kĩa maguta, mĩhang'o ĩrĩa ĩhumbĩtwo riri nĩ gavana wa Laikipia Joshua Irungu akĩgathĩrĩria aigithia nĩ kwaramia mĩeke ya mawĩra mwena ũyũ. County government na thirikari na IPRA work together kugeria kunyihanyihiria arĩmi acio nini kana aigithia acio anini idara-inĩ ya maguta
makorwo makihota kumateithĩrĩria na kwaga kumekirira masharti manene. Ile kwanza biashara kukuja hapa, for me it creates employment for our people, and again it improves the economy of the place. Auria biashara no nginya tuthondeke town ino tondu guku ni kuo gwitu. Gukiri oguo onjoria marenda thirikari iteithiririe kwagirithia riera ria wonjoria bururi-ini itemi-ini ria guthondeka mieke ya mawira makiria kuri andu ethi na onjoria nini. Ngiribotera Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu, guku ni kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Ene kandarathi aria mahetwo mawira ngurani ni thirikari hindi ya kigomano kia ucenjia wa riera kiria kiahanikire mwaka muthiru nyumba-ini ya KICC marakaira thirikari emarihe mbeca ciao. Makiaria mbere ya kamiti ya ugendi ya bunge maugite marutire wira na makiria ma ciringi milioni 600 no gukinyeria riu mieri 10 thutha ucio matire marihwo. Maugite thirikari yahuthirire githuri kumanengera kandarathi icio na gukinyeria riu marihetwo o gicunje gia 17 kia mbeca ciao na marageria kuria ministry ya ugendi emarihe no ne mahingeire matu. They are very structured, they have got all fields, they have got engineers, landscape architects, so they can actually oversee most of the scopes, and they did their job. And we were assured in regular meetings, the meetings were held every day, to be honest, around 10, and we were assured that our funds will be released around August. By the time we were in the middle of the event, construction, we will be given funds. You'll need to know how we managed to actually raise resources to do this. Some of us went to banks, some of us have direct relationships with suppliers, and many other ways of getting funds, all of which systems have. As much as everything happened the way it happened, and we sought audience with defense, with different people, really to understand how are we going to be paid, but we never got that audience. On March the 12th is when we were instructed by some members of KDF to go for a meeting with China We. And I think for us at that point, it really did not matter who is going to pay us. We really just wanted to be paid. I think it's very important we get the advert from KICC. And KICC should share the same so that we can get more information. And then those ones that came through KDF, was it through documented or a word of letters or something of the sort, or just word of mouth? Maybe we need a clarity on that so that we can pursue it. Na hau niho twatirihira mohoro maitu ma Inooro thaa ithano ru tuthie mwe kwemwe nginya ndereti-ini itu tabarira-ini ya uge waku, ndereti ya unyihu wa njanjo bururi-ini. Na tukiambiriria ndereti itu ya muthenya wa umuthi nyambe njikie mwaro imwe kwemwe nginya mwena uria ungi wa studio kuria muruna wakwa ugwitwo Harun Njoroge wa Maina ena ageni mwena ucio nigetha atutaririe ena studio nao matugaire umenyo wigie njanjo na bata wacio. Thank you Jabi, na togo atariria mwena uyu wa studio turi na ageni eri, turi na Grace Wanjiru Njuguna uria ukiri haha mwena wakwa worio oha hakuhi naho haria haraihu na nie mwena worio ni Ann Kimani uria ni mutungati wa arwaru kana nurse thibitari-ini wa Riabai kaunti-ini ya Kiambu. Ndimunyite ogeni inyuothe ni ngatho muno. Riu reke tuigire imwe kwa imwe kuri na maundu megie unyihu wa njanjo guku bururi-ini matura-ini mamwe kaunti citu cia gitaru gia gatagati ka bururi kana Mount Kenya tutiguite unyihu ucio na njira nene, no thirikari kuhetukira kanjo ya magavana ni matetetie unyihu wa njanjo kaunti-ini imwe, kaunti-ini 10 guku bururi-ini makiria kaunti ya Baringo, kaunti ya Migori na kaunti ingi. Tuambirire na riri dagitari kana nurse Ann, tuanjirire nawe fata wa njanjo niki na nicio ahuthagira enda-ini nigetha cikamugitira na bado skill antibodies no tuciite thigari cia mwiri nicio cimuteithagia agakorwo na kinga kana immunity. Aciarwo ri ni abatie no kuheo njanjo iria ya mbere nigetha imugitire uhoro wa mirimu iria angicamania nayo tondu ndari na antibody kana thigari cia mwiri iria cingikimuteithiriirie
kwĩgita na mĩrimũ ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo. Ũcio nĩguo bata wa njanjo harĩ mwana kuma gũciarwo gwake all the way nginya rĩrĩa arĩgĩkinyia ihinda rĩrĩa njanjo cigĩthiragĩra kũringana na schedule. Nĩ harĩ mũtaratara ũkoragwo ũrutĩtwo nĩ thirikari wĩtagwo wa KEPI wa kũhe ciana njanjo. Hihi nĩ njanjo ĩrĩkũ ĩno ĩkoragwo ya mbere na nĩ irĩkũ cikoragwo cia mathaa kana thikũ cia mbere hau ciumia cia mbere kuma mwana aciarwo? Okay, twĩ njanjo nyingĩ mũno ciria cikoragwo ciheanĩtwo nĩ thirikari, na njanjo icio nĩ ta njanjo ta kĩndũ 7 ũguo 9, na imwe cikoragwo citukanĩte, ũgakora njanjo ĩmwe ĩna ndawa 3 ĩragirĩrĩria mĩrimũ 3, mĩrimũ 5, mĩrimũ 4 depending. Njanjo ya mbere mwana rĩrĩa aciarwo tumĩtaga BCG, na ĩngĩ nayo twĩtaga birth polio, tumĩtaga polio. BCG nĩ ĩthecagwo ha? Ĩthecagwo guoko, nĩ ĩrĩa andũ maigaga atĩ nĩ njanjo, ndĩna njanjo ya guoko, na ũngĩrora guoko gwaku kwa left nĩ ũkuona nĩ harĩ ka mark, nĩ harĩ mark, nayo nĩyo mwana athecagwo ya mbere, agacoka agakundio na kanua ya polio. Haya, ĩyo BCG rĩ nĩ ĩgiragĩrĩria gũkorwo na mĩrimũ ta TB, na polio nayo nĩ ĩgiragĩrĩria ũhoro wa mũrimũ wa gũkua marũngo. Haya, toima hau rĩ tũgoka njanjo ya kuma wiki 3 nginya wiki 14. Ĩyo nĩ kuma mweri 1.5 nginya mĩeri 3.5. Cindano ici nacio rĩ nĩ ekũheo polio ĩyo ya kũnyua na kanua, na nĩ matata merĩ araheo, agacoka nĩ egũthecwo cindano 2 at 6 weeks. Egũthecwo kĩero kĩa left na kĩero kĩa right. Njanjo ĩrĩa ekũheo rĩ, ekũheo njanjo twĩtaga PCV kana pneumococcal, na ĩngĩ tũmĩtaga pentavalent, na icio cigĩrĩ rĩ igiragĩrĩria mĩrimũ ya pneumonia, ĩkagirĩrĩria wa hepatitis, ĩkagirĩrĩria mũrimũ twĩtaga diphtheria. Diphtheria nĩ bacteria yũkaga throat-inĩ kana mucous membrane-inĩ yaku, na bado tukagirĩrĩria whooping cough, tukagirĩrĩria meningitis, mau nĩmo mĩrimũ ĩrĩa ĩgiragĩrĩrio. Na egũthecwo ĩyo at 6 weeks, at 10 weeks, ĩyo nĩ mĩeri 2.5, acoke ningĩ athecwo at 3 months kana 14 weeks. 14 weeks rĩ egũthecwo cindano 3, na ya mbere no ambe aheo polio oro, acoke aheo iria ngũkwĩrĩte hau mbere cia DPT na cia PCV na pentavalent, acoke ongererwo cindano ĩngĩ twĩtaga IPV, nayo nĩ injectable o ya polio o ĩrĩa ekũnyuĩte, no ĩyo nĩ a different strain kana nĩ mũthemba ũngĩ, na ciothe no cia kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa ngũkwĩrĩte harĩa mbere. Rĩu ĩyo at 3 months, up to 3 months araheo icio nĩcio cindano iria ekũheo. Nayo ya 3 months nĩyo mathecagwo cindano 3, no the first 10 and 6 weeks megũthecwo cindano 2. Ũkoragwo ũrĩ watho kana nĩ mũndũ wĩrutagĩra mũciari ũrĩa ekwenda aigua nĩ egũtwara mwana athecwo, kana aigua ndekwenda, ũkoragwo ũrĩ watho na no nginya ũrũmĩrĩrwo kana nĩ kwĩyendera kwa mũndũ? Twambe tuge mwana egũka thĩ ĩno rĩ, mwana ũcio nĩ mani waku na still no wa thirikari, tondũ ũndũ wa mbere no wage kuona tarĩ watho, but in a way no watho. Wambe menye ũgĩthiĩ kliniki yaku hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũritũ nĩ ũkoragwo ũkĩheo mathomo ma we na ũrĩa ũgũkorwo wĩ hĩndĩ ĩno wĩ expectant, na ningĩ nĩ ũkũheo mathomo ma ũrĩa njanjo iria mwana wako abatie kuheo na niki kiratuma aheo njanjo icio. Koguo o we no ukuona hena bata. Na njanjo ici ore ndakwira ona cikigiragĩrĩria mwana ni iragirĩrĩria andũ arĩa mamukuhĩrĩirie arĩa menao, na bado no iragirĩrĩria community, tondu he kindu twitaga herd immunity, ati nie ndaheo area yakwa kuria njikaraga no gukorwo ati nie ciana tuge no reke to assume no mwana omwe utaheirwo no ni ukuheo ni ukona kindu gitagwo herd immunity, tondu wa ciana iria 10 cirahetwo area iyo, koguo iragirĩrĩria mwana aria maramurora na community at large. Tuke kuri we Grace, hihi
tuire rugano rwaku rwegemaine na njanjo ici ciheagwo ciana. Wega njanjo ici ciheagwo ciana nĩ iteithagia mũno tondũ taniĩ ndaafektirwo nĩ polio ndĩ mwana mũnini. Ndikĩka hĩndĩ ĩyo nĩ ndahetwo njanjo kũringana na rũgano rũrĩa njĩragwo nĩ mami. Anjĩraga ndĩ mwana wa mĩaka 2 nĩ ndatembeaga o torĩa twana tũkinyagia age ĩyo tũgatembea. Suddenly ngĩgĩa na fever nene mũno, ngĩtwarwo thibitarĩ, na rĩrĩa ndatwarirwo thibitarĩ ndagĩtarĩ mageria gũthondeka magĩtheca cindano. From there kũgũrũ gũkũ gwakwa kwa left gũgĩkũnja na gũtiacokire gũkũnjũka rĩngĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo ndiahotire rĩu gwĩtwara wega na magũrũ. Koguo nĩ ingiuga njanjo nĩ cia bata mũno, especially kwanza polio nĩ ya bata mũno mũndũ agĩrĩirwo gũtwara mwana wake polio. Nĩ tũgũcoka harĩ we twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũkorwo tũkĩaranĩria na Theuri wa Mbogo. Hihi Theuri, aikari a Nyĩrĩ marauga atĩa ũhoro wĩgiĩ ũnyihu ũyũ wa njanjo cia ciana gũkũ bũrũri-inĩ? Thengi muno Harun Njoroge wa Maina na otore wagitarĩria ũhoro wĩgiĩ ũnyihu wa njanjo cia ciana gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ atĩ nĩ thĩna ũkoretwo ũkĩhutia matũra maingĩ na njanjo itiganĩte igakorwo itironeka, na amwe arĩa manakorwo matakũheo njanjo ĩyo magakorwo makĩhutĩtio nĩ mĩrimũ ĩgĩtiganĩte. Na kwa ihinda rĩrĩ ngwenda tũnyitanĩre na ũmwe wa arĩa matarĩ makorwo kana matakorirwo magĩthecwo njanjo ĩno agĩtwĩre hihi thĩna wake wakiumire ku na nĩ njanjo ĩrĩkũ atakorirwo agĩthecwo. No nyende wambĩrĩrie na marĩtwa maku then itũra rĩrĩa umĩte. Okay, thank you. Hamarĩtwa njĩtagwo Rahabu Wambui wa Kĩranga, nyumĩte itũra rĩtagwo Ng'enda Ward, Gatundu South Sub County, Kiambu County. Yes. Na no tũtarĩrie nĩ ndĩrona nĩ ũrathiĩ na mũtwe wa kwĩnyitĩrĩra. No nyende ũkĩnjĩre hihi nĩ njanjo ĩrĩkũ ũtakorirwo ũgĩthecwo nĩgetha ũkorwo wĩna wathe ũyũ ũrĩ naguo kwa ihinda rĩrĩ? Kũringana na hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twaciaragwo gũtiakoretwo kwĩna ũhoro ũyũ wa njanjo, na koguo ndĩ mwana mũnini wa mwaka na nuthu nĩguo ndagĩire na mũrimũ wa polio. Koguo ndiahotire gũthecwo njanjo ya kũrigĩrĩria polio. Na hihi thĩna wa gũkorwo ũtathecetwo njanjo ĩyo kwahutirie mũtũrĩre waku na njĩra ĩrĩkũ? Kenjuge ndingĩendera mũndũ ũngĩ thabarĩ ĩrĩa ngereire tondũ ĩkoretwo ĩ thabarĩ nditũ, tondũ kuma wĩ mwana wa mwaka ũmwe na nuthu na tũraria ũhoro wa 1972, ĩyo nĩ mĩaka 52 rĩu, wĩna wathe kũrutia kũrerwo harĩa thĩ gũka nginya level ya gĩthomo, gũka nginya level ya employment. Maũndũ mau makoretwo me maritũ mũno, nginya acceptance ya society kũrutia mũciĩ atĩ nĩ kwagĩa mwana wĩna wathe na ndarĩ hĩndĩ agakorwo agĩka maũndũ ta mwana ũcio ũngĩ ũtarĩ na wathe. Kwĩna aciari aingĩ rĩngĩ matarĩ na ũmenyo na matarĩ na ũmenyo wa gũkuĩkĩrwo atĩ nĩ mabataire gũkorwo magĩtwara ciana ciao njanjo. Ũngĩkorwo kĩmera atĩa gũkorwo magĩtwara ciana igathecwo njanjo itiganĩte? No nyende kwarĩria aciari acio makoretwo makĩona ta gũtagĩrĩire gũtwara ciana ciao njanjo. O njanjo yothe thirikari irehaga nĩ ũndũ wa mwana ũcio waku kũgitĩra mathĩna marĩa mokanaga na kwaga kũheo njanjo. Korwo nĩ ndaheirwo njanjo rĩ, mami ndangĩagereire ruo rũrĩa agereire naniĩ rwa kũngua, rwa kũndwara cukuru, ndĩrĩ o mũndũ mũgima ndingĩahotire gwĩtwara, na nginya ona ũmũthĩ ũyũ maũndũ maingĩ marĩa mekagwo nĩ arĩa angĩ ndingĩhota gwĩka. Koguo mũciari ingĩkũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũrenda gũkorwo na mũrigo mũtũrĩre-inĩ waku wothe tondũ waga kũthecwo njanjo, either ũkue kana wonje, na nĩgetha ndũgatuĩke wa kuonja rĩ kana gũkua rĩ, mũciari tondũ nĩ wendete mwana waku mũno rĩ, wendo ũrĩa ũngĩonia mwana nĩ kũmũhe njanjo, nĩ kũreka aheo njanjo, na nĩgetha mũtũrĩre wake wa rũciũ ndũgatuĩke wa gũthũka. Kaingĩ nĩ tuonaga mathibitarĩ-inĩ maingĩ kũrĩ na njanjo kana thirikari ndakorwo njanjo nĩ irakorwo igĩthira. Ihoya rĩaku kana ihoya rĩaku kũrĩ thirikari nĩ rĩrĩkũ? Ihoya rĩakwa kũrĩ thirikari nĩ kuga ta rĩu kwanza thĩinĩ wa budget nĩ ndĩronia nĩ mararengire budget ya health
na makirengaga budget ya health. Among the preventive measures cia budget ini ya health ikoragwo uhoro wa kuheana njanjo. Koguo no njurie thirikari ikirire muno mwena wa njanjo na ikigaya mbeca igaire mwena wa njanjo, tondu tugaga kugitira ni kwaga kuri kuhonia. Tugitire society yitu na nigetha tutigakorwo na mathina maya twinamo ni undu wa maundu tungiahotire kugitira na kuhe ciana citu njanjo. Thengi muno na otogu wakorwo ukiigua uyu ni umwe wari amakorirwo matagukorwo makiamukira njanjo na agikorwo ari na wathe uria ari naguo kwa ihinda riri na agakiuga na kana ari na ihoya kuri thirikari gutigirira ati ni yakorwo igitigirira ati kwina kigina kia kuheana njanjo guku bururi-ini nigetha makorwo makigitira mirimu iria yumanaga na riria ciana itanakorwo ikiheo njanjo guku bururi-ini. Na kuma guku kaunti ya Nyeri gicokia Morocco studio Geto Theuri wa Mbogo. Thank you Theuri ni guturehera mugeni ucio nake watariria bata wa njanjo iria turaririria uria inyihite kaunti-ini imwe makiria cia gitaru kia Rift Valley na mwena uria wa Nyanza na kuria kuri na kigiriko kinene. No mbere ya tutenderetie mwena uyu reke twambe tucoke mwena uria ungi kuri Jabi wa Jau nigetha Jabi ukorwo ugitumenyithia mugeni waku nu na ukorwo ugitutereba hau hangi. Thank you muno mundu gwitwo Haron. Mwena uyu wa studio ndire wika ndi na mundu gwitwo Ndagitari Jesse Ngugi. Ndagitari, karibu sana. Asante sana Madam Jabi. No gweretha ndina gikeno gukorwo ni unjitire studio muthi twariririe bata wa njanjo. Amari twajita Jesse Ngugi na no igo uguo ndutagira wira Ruiru, Kiambu County. Thank you muno. Na tutanamba kuingira ndereti-ini na Ndagitari no nyambe tuthikiririe na nyendete tuthikiririe miario ya muciari na arigitani aikiro itiganite kuma kaunti-ini ya Baringo makiaririria ciegie unyihu wa njanjo. Muheani wakwa wa mwerekera ugwitwo Masi ni ukorwo agitwikirira nyamu icio itiganite cia uge waku vaccine shortage bites. Masi, Ndagitari ntukorwo tukiraniria nawe ndagika oro nyinyi ni kwendaga turorere andu a Baringo uria makoretwo makigieka tondu kwina county itiganite iria cina thina wa njanjo na thiini wa county ici county 10 nicio ihutitio na njira nene. County ya Baringo igatongoria, county ya Nyamira igacoka, county ya Machakos, county ya Siaya, county ya Homa Bay, Elgeyo Marakwet, Kitui, Turkana, Migori, Kilifi. Icio nĩ imwe cia county iria ihutitio na njira nene piu ni wagi wa njanjo. Tukorwo tukiarĩrĩria maundu matiganite megie hihi njanjo ingiaga bururi-ini ri ni maundu mariku turorete kana ni maundu mariku matungetheire. Na oho tukianjiria tabarĩra itu ya muthenya wa umuthi ni ngukugweteire imwe cia njanjo iria ciagite na njira nene muno. Imwe ni polio, iyo ngi ni BCG, measles, rubella, tetanus, diphtheria. Ndagitari ndio kana ndagweta marĩtwa ma uria kwagĩrĩire. Wirutanĩirie muno kinyĩro hau na yene ngeretwo pentavalent. Ngujire ndiracigweta uria ciagĩrĩire no iria itaragweta wega ni ugucigweta na ruga ya Kindagitari. Mase agikorwo ni twihariirie riu tuthakire bite icio nigetha tukorwo tugithi na mbere. Thank you. Actually leo kuna mmoja tu alienda Parkera akapata tu ya 2.5 akapata tu shindano moja, so akapata nyingine mpaka sai, so anakuja tu nyumbani anangoja next month kama itakuwa tena. We do not have the tetanus, diphtheria vaccine and the oral polio vaccine, but currently we are also running low or running short on other vaccines. For example, the Rota vaccine, the BCG, and other vaccines that we have in limited stock currently. If we don't get these vaccines for a long time, then basically those diseases may come back to our community. So that is our main worry now. But we trust that as the national government has promised, we'll get these vaccines by mid next month. Ndagitari, iyo ni county ya Baringo. Gwihoka ni waigwa nurse munene wa thibitari ya Baringo County Hospital akiuga ati kutangigia na njanjo ici ni tugukorwo ciana citu kana andu itu ni megukorwo makihutio ni mirimu ino. Tutaririe na njira ndaya atiriri, mirimu
ino yukaga thutha wa kwaga kuheo njanjo ici nĩ ĩrĩkũ? Mĩrimũ ĩrĩa yukaga thutha wa kwaga njanjo nĩ mĩingĩ, na mũndũ aheo njanjo ici nĩ irĩ njĩra ya kũgitĩra mĩrimũ ĩno na njĩra nene, atĩ andũ arĩa athece ũgerekanĩtie na arĩa matarĩ athece. Mũndũ ũthecetwo njanjo ĩmwe tu ya tetanus, na maita maingĩ sister nĩ njũĩ nĩ ekũheanaga kĩrĩra kĩu, andũ nĩ maheagwo nyingĩ gũkĩra ĩmwe. Mũndũ ũcio nĩ mũgitĩre kuma kwĩ mũrimũ ũcio wĩtagwo tetanus, ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũritũ mũno, atĩ ona angĩtuĩka nĩ ekũrwara, mũndũ ũcio nĩ ahonaga na ihenya, na nĩ ekũrwara na nginya ndamenye atĩ ararĩ na tetanus. Ndagĩtarĩ tũthiĩ kahora. Tabarĩra ĩno ya uge waku twendaga tũgatigĩrĩra mwĩroreri ndanatigwo na kĩũrio na kĩmwe. Wagwĩta tetanus, ũgatarĩria mũndũ wĩ kũrĩa Marani kwa Haroni, mũrwaru wĩna tetanus, symptoms yake nĩ kĩ? Nĩgetha ona mũndũ e mũciĩ akamenya marũrũ marĩa njanjo ĩkoragwo ĩgitĩire mũndũ. Mũrimũ wa tetanus nĩ mũrimũ umanaga na bacteria ĩkoragwo tĩri-inĩ. Wona watemwo ĩkagĩa na njĩra ya kũingĩra mwĩrĩ. Wona yaingĩra mwĩrĩ, harĩa yaingĩrĩra, nyamũ ĩyo nĩ ĩhana terainaina, nĩcio rĩngĩ na gĩthũngũ tugaga spasms. Wona waga kũrorwo hĩndĩ ĩyo, kĩronda kĩu kĩrorwo, ndawa iria ciagĩrĩire rĩngĩ iheanwo, na hĩndĩ ĩyo thabarĩ ya mũrimũ ũcio nĩ yambĩrĩirie, mũrimũ ũcio nĩ ũthiaga ũgakinyĩra nerves, rĩu nginya hakiri. Andũ acio nĩo magĩaga na ũndũ ũyũ wĩtagwo lockjaw, kũhana ta ehingĩte kanua na gũitarũta na kũng'ang'athara, kwĩho gũkoragwo gwĩ kũritũ mũno, na ũngĩkuona no wĩtigĩre mũrimũ wa tetanus. Ũcio nĩ mwena wa andũ agima. Ciana, twana tũtũ twa tũnini twarĩkia gũciarwo, njĩra ĩrĩa hũthũ mũno ya kũgĩa tetanus nĩ kũgerera harĩa rũrĩra rwa mwana rũrĩa rũkorwo rũmũnyitithanĩtie na nyina rwarengerwo. Na nĩkĩo kĩambĩrĩria-inĩ nĩ hendekanaga ciana icio ikagitĩrwo mũno itikagĩe na gĩko hau hena mũkonyo-inĩ, hena rũrĩra, na cindano ya mbere yatua kũheanwo ĩkaheanwo oro tene. Na maita maingĩ ũcio mũrimũ wa twana ũcio wĩtagwo neonatal tetanus, twana tu maita marĩa maingĩ no gũkua tũkuaga, nginya ona ndagĩtarĩ ndagĩaga na kahinda ga kũmenya atĩ kana kararĩ na mũrimũ ũcio wa neonatal tetanus. Mũrimũ ũyũ wa tetanus hĩndĩ ĩrĩa watuĩka nĩ waingĩra mwĩrĩ na wakũra, mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa aromagara akang'ang'athara, ũiguage nginya nyama ta iratarũka, nonga atwarirwo ICU. Na ũkoragwo wĩra mũritũ mũno nginya ICU gũkorwo atĩ mũndũ ta ũcio nĩ ekũhonoka. Na igwo macini-inĩ, ateithio kũhihia, macu ciothe irũgamio kũruta wĩra, agerio kũhorerio, nĩgetha mwĩrĩ ũheo kahinda ga kũhonia mũrimũ ũcio. Na Njambi no ngwĩre atĩ arĩa aingĩ nginya arĩa makinyaga ICU nĩ gũtũtiga matũtigaga. Nĩ njanjo hũthũ, na ũrĩa wathecwo ĩmwe tu ũkoraga nĩ mũgitĩre muoyo-inĩ wake wothe, in your whole life, from mũrimũ ũcio, form ĩyo severe ya tetanus. Na no nĩ tũkwenda andũ magathecwo nyingĩ, na ũgathecwo ũrĩa schedule ya thirikari ĩkoragwo yugĩte. Angorwo nĩ mwana athecwo 3, angorwo nĩ mũndũ mũgima ũthecwo 5 ithecagwo, na wona wanginya warĩkia ici 5 o thutha wa mĩaka 10 ũgathecwo, nĩgetha hĩndĩ ciothe ona wagĩa kĩronda, na ironda nyingĩ ona mũndũ ndamenyaga nĩ watemwo. Ta rĩu ũngĩcirĩria ũhoro wa mũtumia Eriko akĩruga-rĩ, kwĩhutia na gakiriti ka nyeni-rĩ, nĩ ndagĩka cigana na ndũkũmenya. Nĩ sekondi. Na guoko kũu no kuo gũcoka ũthiĩ nakuo drain-inĩ, ũkunũre, ũthambie harĩa gĩko kĩragera. Na ithuĩ twagĩcemania na tetanus. Koguo nĩ mũrimũ ũkaga ũru, ũnyitaga nerves, muscles. Na no ũhonokio nĩ kanjanjo karĩa, tondũ nyonaga cindano ya tetanus ona nĩ ta nuthu ya karamu gaka ndĩnako-rĩ. Nĩ kanyamũ kanini mũno, na ũgĩthecwo nĩ ta kũharwo kana kũrũmwo nĩ mosquito. Gacindano kau nĩko kagiragĩrĩria marũrũ macio mothe watwĩra, kau kaigana ũũ, ona korwo nĩ gũgĩkunda gatangĩkĩihũra kanua. Ona ndũngĩkaigua mũcamo wako. Haya. Na nĩ karutaga wĩra. Haya, nĩ tũmahe tetanus. Tetanus nĩ watũhe ũhoro wayo. Ĩno ĩretwo pentavalent nĩ ĩrĩkũ? Pentavalent vaccine ĩgitagĩra kuma kwĩ mũrimũ wa pneumonia.
he yo pentavalent heanagwo gwĩ ciana na nĩ harĩ vaccine ya kũgitĩra kuma kwĩ pneumonia kũrĩ andũ agima. Ĩyo ĩkoragwo ĩkuĩte strains nyingaingĩ nĩguo tugaga ciĩtagwo 23. Koguo ĩno ĩgitagĩra kuma pneumonia. Pneumonia andũ aingĩ nĩ moĩ pneumonia na andũ aingĩ pneumonia ngaguo nĩguo tugaga. Tumĩtaga pneumonia. One. Na kũrĩ andũ agima na nginya kũrĩ ciana nĩ mũrimũ gũkũka na gũkorora kũnene, ũrugarĩ, kũremwo nĩ kũhihia, gũturwo nĩ gĩthũri. Angogi nĩ gĩkorora gĩkĩ nginya rĩmwe no wone nĩ kĩagĩa nginya thakame. Na wona watwarwo thibitarĩ ũngĩrorwo thakame yaku oxygen ĩrĩa thĩinĩ nĩ ĩgũaga. Angorwo no wahũrwo mbica ya gĩthũri nĩ yonanagia kũndũ kũrĩa mahũri mahinganĩte nĩ ũndũ wa pneumonia. Mũrimũ ũyũ tene hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ maũndũ ma ndawa na gũtarĩ maũndũ ma vaccination, pneumonia nĩ andũ anini mũno mahonaga. Kuma nyamũ ĩno ya pentavalent vaccine yanjie kũheo ciana, traffic kana andũ arĩa maingĩraga wodi mena ciana cirwarĩte pneumonia ĩrĩa njũru mũno nĩ yanyihire, na ciana nyingĩ nginya iria irabatara gũkorwo ikĩheo oxygen nĩ ũndũ wa na kwadmitwo wodi nĩ ũndũ wa gũkorwo mena pneumonia, nĩ ũndũ wa ũrĩa pentavalent vaccine kuma hĩndĩ ĩrĩa ya introducerwo, tondũ ti nyamũ yarĩ ho cenjũ-inĩ ya tene, nĩ gũka yokire thutha kwarorwo na kuonekana atĩ ĩngĩkĩrwo nĩ kũgitĩra ciana mũno gũthiaga wodi nĩ ũndũ wa pneumonia. Na nĩ ĩrutĩte wĩra mwega tondũ ciana iria rĩu cikoragwo cina pneumonia thĩinĩ wa wodi nĩ nyihĩte mũno, no ũrĩa waga gũthecwo. Koguo ĩngĩtuĩka nĩ ĩraga tũngĩcoka harĩa twarĩ tene ha wodi citũ kũiyũra ciana ina pneumonia. Na reke ngwĩre Kenya nĩ bũrũri ũmwe na andũ rĩngĩ no mage kũmenya nĩ tũkoretwo twĩ na ũthii mũnene mũno na mbere wa nyamũ ĩno twĩtaga ũgima wa mũingĩ, that is public health. Na bũrũri wa Kenya no ĩtuĩke tarĩ a model country ya kũ make sure atĩ andũ nĩ agitĩre kuma kũrĩ ikuũ na wonje wa bũrĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa tũhotete gwĩtiria na ũgitĩri wa mĩrimũ na njĩra ta ya vaccination na njĩra ya kũhunjĩria andũ, tondũ nĩ gũkoragwo na njĩra nyingĩ mũno na andũ makoragwo merutanĩirie mũno gũthomithania ũhoro wa mĩrimũ, na nginya wathiĩ thibitarĩ nĩ ũkoraga nurses na health promotion officers na public health officers makĩbundithania mũno ũhoro wa kwĩgitĩra kuma kwĩ mĩrimũ. Kenya nĩ ĩkoretwo ĩ successful atĩ thĩinĩ wa Africa nĩ bũrũri ũmwe wĩ mbere mũno, na gũkorwo tũtarĩ na vaccine ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩ mũru mũno nĩ atĩ makinya ma mothe tũkinyũkĩtie mbere tũgũcoka rĩu, na ndingiuga kũrĩa twoimire tondũ kũrĩa twoimire gũtiarĩ na andũ aingĩ, rĩu tũrĩ aingĩ, koguo arĩa mekũrwara nĩ aingĩ na kũgwatania nĩ raithi tondũ andũ nĩ makuhanĩrĩirie gũkĩra tene. Rĩu ti he na no nĩ ngĩoya arĩa magĩrĩirwo nĩ gũteithia nĩ megũteithia tondũ nĩ maũndũ moĩkaine, but tũrorete tũkũrĩire maitho ũgwati mũnene na thĩna thĩinĩ wa mĩciĩ, tondũ mũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ kũrwara nĩ ekũrwara. Mũtumia ũngĩthire gũthũkũma handũ hathi agathũkũme nĩ ũcio kuoya mwana mũtware thibitarĩ, tũbeca tũngĩthire kũrĩhĩra ciana thukuru nĩcio icio cigũtuĩka rĩu nĩ cia kũrĩha mbiru. Maũndũ macio no maritũhe mũno Njambi. Haya, rĩu rĩ nĩ watũtarĩria ũhoro wa tetanus, nĩ watũtarĩria ũhoro wa pentavalent. Tũtanamba gũcokeria Harũni Mwaro abo tũtarĩria ũhoro wa measles rubella. Ndĩrenda ũmũthĩ tũkorwo twĩ na ũtaũku wĩgiĩ vaccine ici ciothe. Tũtarĩria ũhoro wĩgiĩ measles rubella. Measles rubella ngwĩciria na Gĩkũyũ nĩguo mũrimũ ũrĩa wĩtagwo gĩthũkũ. Angĩkorwo nĩ ndahĩtia sister harĩa no correct, no andeithĩrĩrie. Na nĩ mũrimũ maita marĩa maingĩ andũ arĩa marwaraga no kũgĩa magĩaga tũmĩtaga a rash. Karashi gakoragwo ge kanini ũkaruta tũthundo tũingĩ mwĩrĩ wothe tũtune tũgaikara hanini na tũgathira. No kĩu tikĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga mũrimũ ũcio ũtuĩke na watuĩka priority kana waigwo mbere gwakinya nĩ ũhoro wa gũthecwo cindano. Measles wona yoka mwĩrĩ harĩ andũ percentage fulani, na andũ acio nĩ magĩaga
murimu uria muritu wa githemba kia measles na affectaga hakiri etagwo encephalitis. Murimu githuku ni gikinyaga hakiri ni gikinyaga hakiri na ona gikinya hakiri mundu ucio ukahana ta encephalitis ni murimu wa hakiri cio cienyewe na mundu ucio ona chance yake riu ya kuhona ni nditu muno na gutuika ati ni uguthondekeka record ti njega ati andu acio ni marihota kuinuka. Riu ni undu wa andu aya mathia makarwara na murimu uyu wa measles rubella ugatuika no akinyira hakiri no nginya no menya andu aya matiuikaine gutiuikaine no ukurwara agie na the severe form ya measles iyo itagwo encephalitis yo ya hakiri. Koguo ciana ciothe no nginya ithecwo njanjo tugitire andu othe nigetha uri ungirwarire murimu ucio wa encephalitis ndakarware. Ucio niguo thina wa measles. Na niki twe ciana tweragwo ati no nginya mundu angirwara githuku muthanduku na hena ungi twabita mutu twena mirimu mingi mugai ona uyu ungi wetagwo muhare mirimu yo yothe ri iraingira rungu rwa vaccine ino ya measles rubella tondu yothe yari mirimu ikonainie na ngothi na gutunda na measles na mumps icio ciho no chicken pox iyo nditindaga maita maria maingi tukiarĩrĩria horo wa vaccination tondu ni murimu ni maita manini muno utuikaga ni weha na ciana nyingi ni cihotaga gwitoria no kuri njira nyingi cia mwiri kwigitira kuma kwi mirimu. Vaccination iria turarĩrĩria umuthiri ni njira imwe ya guteithia mwiri umenye kwigitira kuma kwi murimu mbere ya urwarite murimu ucio. Tene hindi ria twaragiriria horo wa ati mundu no nginya arirwara measles no nginya arirwara mumps no nginya arirwara chicken pox. Iyo ni njira ingi ya mwiri kubundithio murimu ucio iumenye nigetha ningi ungituika ni uguka ringiri mwiri ni urahota kuririkana etagwo immune memory ukaririkana na nduriganagirwo nigetha germs icio cioka mwiri ni ikuhota kumenyekana ihenya na mwiri uhote kwigitira. No iyo ni ku ni gwitikira twetikirite sacrifice tondu hindi yo model ino ya vaccination diari so successful na ndiahotekete gukorwo itikirikite kundu guothe na nginya na humbire-ini gutiari. Koguo andu no nginya riu hindi yo tungiakiugire haithuru ung'ang'ane na waku watoria ri ndukarwara murimu ucio ringi. Na mwana we kwanyu itura angiarwarire taru etagwo atia chicken pox muthanduku na we ndurwarite ni wathamagirio kwao nigetha ugwatio nigetha mwiri kuma hau umenye murimu ucio na wona wacemania naguo ni ukaumenya. Ningi hari undu ringi ingienda kuongerera murimu ucio hindi ria urarwarwo ni ciana ni ukoragwo na dalili maita maingi huthu. Koguo andu acio tene ni moyo uguo gukira riu mundu mugima tanie kana tawe tukirwara ginya chicken pox. Ni nyonete andu arwaru chicken pox murimu muhuthu muno mekorete me ICU maremetwo ni kuhihia nikiuga muthanduku tondu kuomboka kuguo ombokane kanua omboke maniuru omboke memero ya riera mahuri mundu ucio thina-ini munene muno. Ciana ni iri mo viga ni ikoragwo na hinya muingaingi na ihenya inene nene ria gutoria kuhona. Ningi ririkana mwana ari ona ugitiri kuma wa nyina na nyina ni arwarite chicken pox ni arwarite mugai ni arwarite measles. Koguo antibodies cio thigari cia mwiriri ciri o thiini wa mwana ucio. Koguo na arwara murimu ucio teneri ni kwamenyeka mwana ucio ni ekuhona tondu uri umuciarite ni amuheire ugitiri wa murimu ucio. No ugikinya handu immunity yo antibodies icio ri ni iri duration ikinyaga cigakorwo ne ciathira ugitiri ucio gathira utangikorwo we ni wagire waku kuo cucu wanyu agikuoya gutware muci uria wina chicken pox ndahititie ni amenyaga we wina chance nene we mwana gutoria murimu ucio gukira urware wina miaka 20. No riu ucio ni uge wa kinduire na kuu ni tumite na tutingituika ciana citu cikugitirwo ni uge wa kinduire. Nikio tha ici twina njanjo cia kumagitira
na ugi ucio wikuo ni uikaine ni urutaga wira ni muhuthu na wina njira ya gukinyira andu othe tondu ino ni njira irutite wira miaka mingi hatiri undu turendwo twike mweru no kunyitirira njira ria ya kugitira andu aitu. Tobe tucokie mwaro kuri Harun Njoroge wa Maina tugicokereria tugithie na mbere na kwaririria na ndagitari tugicokereria ni ukorwo agituhe uhoro wigie polio kuona ati mwena uria ungi wa studio Harun ena Grace uria warwarire murimu wa polio ni undu wa ukorwo ndahetwo njanjo na tuko tukiaririria uhoro wa BCG na rotavirus. Thengio Jabi ni gututwara ugu mututwarite na ndagitari ndaigwa ginya ndahahuka ati njanjo imwe maundu maria ingigiriria mwana munini na igiririe kinyagia mundu ucio mwana ucio atuika mugima. No mbere ya tuigirite tucokete ndereti-ini turi na Ann Kimani uria ni mutungati wa arwaru kuria thibitari-ini wa Ariabai Kiambu hamwe na Grace Wanjiru Njuguna uria nake ukoretwo na wathe wa mwiri ni undu wa kwaga kwamukira njanjo icio ari mwana. Reke tumbe tuthikiririe miario ya mwandiki mukaru ministry-ini ya ruhonge rwa ugima wa mwiri etagwo Harry Kimutai agitariria gitumi kia bururi na kaunti imwe gukorwo citari na njanjo kwa ihinda riri kuria araragia kuria cikaro-ini cia bunge mbere ya kamiti ya ugima wa mwiri ya bunge akiuga ati thirikari kana muingi thirikari ya bururi ikoretwo na mathire ma ciringi bilioni 1.6 ma honge iria iheanaga njanjo guku bururi-ini honge cia UNICEF na ruhonge rwa Gavi. Ndiramenyithio ni tugukorwo tukithikiriria miario nderwo ni twakorwo tukimiona. Reke tuthikiririe tuigue arauga atia uhoro ucio wa unyihu wa njanjo kaunti imwe cia bururi. Chair, on the other aspect, I want to now come to the 750 million under vaccines. Chair, there was a budget reduction of 750 because we had requested in our budget estimate, we had requested 1.2 and we realized that we needed an additional 750 million. In that, Chair, we have a challenge of payments of the vaccines. And therefore there was outstanding bill of about 4.6 billion, no 3.6 billion. So if we take this additional 750 million, that makes it 2 billion. So we are going to pay UNICEF and Gavi the 2 billion, and then we still have an outstanding bill of vaccines amounting to 1.6 billion. Chair, this is something that we are supposed to pay. I know we have a facility, a revolving facility that if we exhaust, then they will block supply of vaccines. So we are supposed to get this money and then pay. That's the reason why we requested for additional of 750 million to help us clear the outstanding bill. And I think, Chair, most of you have read in the newspaper that we are having challenges of vaccines. This is the reason why, because if we are not able to meet our obligations, then there will always be a cut and they will not supply us with the vaccines. And that's why we request the Treasury to give us additional. In fact, this additional 250 million, we are going to send it so that we procure the challenge of the shortage of vaccines that we are having currently, and that we have already done. Ucio ni mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri maundu-ini megie utungata wa muingi kana gukinyaniria utungata wa ugima wa mwiri kuri muingi etagwo Harry Kimutai akiaririria gitumi kiria gitumite bururi ukorwo na unyihu wa njanjo. Grace, hindiria uguthikiriria miario ta ya mwandiki mukaru kana ministry ya ugima wa mwiri akiaririria bunge abunge aria nao mafatie gukorwo makiaririria ministry ya kigina iria kuratuika niyo etarekereirie kigina giki ucoke uturanire na ihoru riria riragumira aciari ta acio akaunti iyo ya Baringo. Ucoke uturanire no gwati uria waigwa ndagitari Ngugi atariria wigie kwaga kuheana njanjo ici. Ucoke uturanire na muturira waku uria ukoretwo thutha uyu. Ni ugwati uriku urona uri mbere ya bururi riria kwaiguika ati gutiri kwina matura mamwe ma bururi matari na njanjo? Okay, kwina ugwati munene tondu wa mbere
andu mangiaga kuheo njanjo ya polio mobility ya wonje ikoragwo very expensive tani karipeno huthagira kigeria kugura the best no huthirire ya ngiri 25 na hindio ni kuguru kumwe mundu ria huthagira wheelchair teno ya battery kiria kuhihinywo guo ni 60,000 kogwo muturire wa andu ni ugukorwo very expensive na kwi mundu wi tana kuria Baringo na kuu Turkana ni anyitwo ni polio kogwo we arituraga aikarite thi hau tondu mehinya muno kuona mobility tita ithui twi Nairobi na indo ici cia mobility ono githi ta kuria thirikari ikagira budget kwa National Council thaigio ni uthia ku kwa National Council kihoya gratis magakwira budget ni ra reduce ro matikohota gukugurira kogwo ni uthi ucarie na means ciaku uri ukuhota gukorwo ukigura gratis teyo na gratis area cheapest ni ya 2500 kogwo hau heno gwati munene muno tondu ona mundu agia na disability ni undu wa polio eguikara ndio eguikara taki eguikara kindu gigutura gikarite hau agikorwo andu anyu matiri no hoti kana community area ye hau ndirahota gukuerewa at least igucangire igucaririe wheelchair urora need gratis ya muteithie another thing community bado de gwitikagira na ihenya tani hakwa riria ndari na danyitirwo ni polio community ni ndathire hindio ndiathomagira school special githie cukuru ino ya andu ayangi ciana ciothe cianiona na cuma kuguru matengera gothe toka imwone uria kuguru ena gicuma riu wi hau ukaigua ukeona ndurita andu aria angi ndurita ciana iria ingi mathie kiharo guthaka we niwe makuneya mabura no manyitire tondu we niwe ndugutengera tari angi kogwo we uguikara hau riu no na thirikari at least ugo yakaga stream imwe ya andu aria mena disability ni ukuona ungi urathua tawe ukona nduri wika ukahota guikara we mukenu na tandu aria angi kogwo kwina ugwati munene muno especially kwanza kuingiha murimu wa polio ni murimu moru muno na murimu tumaga mundu aikare ina deny community ni na muturire-ini hindiria thengia na thirikari na kwa ihinda riri gukorwo kwina unyihu ucio uria kuratuika ukite wiyongereire ndironete handu ngithoma ati kwa ihinda ria mieri 8 thirikari ndikoretwo ikiona ikirehera thibitari cia bururi njanjo ici kuringana na uria ciabatie no wathie thibitari cia andu kiumbe rimwe ni uracikora kuo riu kiuria ningi gagituthuka ciragikinya atia kuu na dawa ciothe guku bururi-ini cihitukagira bodi-ini iria itagwo ya pharmacy na iria iroraga maundu ma thumu wa dawa hihi hindiria twaigua kuri na unyihu uyu wa dawa uria tugukekuithia thirikari murigo tondu niyo ekiwe kuria dawa icio ciumaga na niyo ebatie guturehera kuhetukira honge cia UNICEF na Gavi na iria ingi no ni kuri nao aciari matakoragwo mahĩmbĩirie nĩ ũndũ wa mathomo mao dini ciao wĩtĩkio wao matakoragwo nao mahĩmbĩirie dawa ici hihi nao nĩ ũgwati ũrĩkũ makoragwo makĩrehera ciana ciao na kwĩrehera o ene tondũ ndaigua watariria wauga atĩ mũndũ nĩ acokaga agatuĩka mũrigo kũrĩ family icio okay muciari onake nĩ agĩrĩirwo kũmenya nĩ erehagira ũgwati mũnene tondu wa mbere mundu anyitwo ni polio ta ndanyitirwo ni polio ndi wa 2 years hindi o twatigithanagio ciana na miaka iri kogwo menye mamito aguire nie na mugongo ne nada ya uria ufuatite hau muciari acokaga gakorwo ta hindi o tene aciari macokaga kurera ciana igiri mwana uria agirirwo gukorwo amwehereire ri ndamweheragira na ihenya mwana uyu ni ukumutikira kia muno ona gaka kanini gaciarwo tondu ni nomo wambaga gukaiga kando wambe ucugurikire uyu nie ngitwarwo cukuru hindi o mami ndamenyete kuria ngindwara ndakuagwo na mugongo ngathie ngaigwa ke cukuru no ndacokire ngitwarwo special school
kou at least ndathire ngikora andu na ngiherera murigo wa mami ngikara na andu aria mari na wathetani uguo mundu uyu mwana muciari aga guthecithia mwana njanjo ici kana agakuheithia mwana njanjo ici thirikari nayo yage kuheana njanjo ici turecokia na thutha ta bururi na njira ya gukorwo ati mundu ucio akorwo ni muciari hindi ria ngithire gwethera family yake riu muci akirera ciana ici na makiria muno gwikirira uyu wina ugite na wathe ni undu wa kwaga njanjo tuigire kuri we ndagitari Ann kana Ann tuigire kuri we gwitire nginya ndagitari no wi haha wi ndagitari witu hindiria mwana inyuĩ nĩ itemi rĩrĩkũ mũnyitaga kũmenyithia mũingĩ bata waguo mũtumia agĩa mwana harĩa kũmũthingata gũkorwo agĩtĩkĩra kũrehe mwana ũyũ kwamũkĩra njanjo ona angĩkorwo hihi ndagĩrĩirwo thibitarĩ-inĩ ũcio no gũkorwo tu mũkĩmaririkania rĩũgoka rĩna tukamũhe njanjo na nĩ itemi rĩrĩkũ mũnyitaga na rĩamũkagĩrwo atĩa nĩ kinyagia aciari na hihi ona nĩnjũĩ ndũngĩkĩaria cia thirikari mũno nĩ ũndũ wa wĩra waku no aciari na mũingĩ ũrĩa mũkoragwo mũgĩtungata wamũkagĩra atĩa ũhoro ũcio wĩgiĩ njanjo na bata nĩ ũkoragwo wĩna ũkĩona bata wa njanjo icio kũrĩ ciana? Reke njuge mũingĩ nĩ wamũkagĩra information kana maũndũ marĩa mũkũmera tondu mwitarigiti arwaru kana nurses especially aria makiri in the primary health care na hindo ni thibitari ici cia level 2 na level 3 na maita maingĩ kuu nĩ kuoresha mania na uhoro wa immunization aria mena kũrĩ icagi-inĩ aria maciarĩire ciana mĩciĩ first stop ĩrĩa moka thibitari ya hau mũciĩ na thibitari ya ni level 2 na level 3 so your core business kana bata waku uria munene ni wika kindu gitagwo health education kumathomithia no uria mathomithia kuma riria mutumia aroka clinic ya kwambia hindi ria murito ucoke umuthomithie wona agia mwana hindi no ararehe mwana clinic ugakoragwo na session ya health education utanambia kumahe motungata ukamba ukamathomithia no menye loteria uguthomithia muthenya tuge wa Monday ti ugathomithia Tuesday ti ugathomithia Wednesday onakorwo hena andu acio ati no the same people mari ukagari nduriaga andu angi marathamire kou kana from andu all the different to muhaka makorwo no aria koguo wona wa mathomithia ukamahe session igakorwo to kumera nginya question and answer makoria ukamacokeria ukahe ndagika 20 to 30 minutes na it is very possible no cio niguo wigiririku uria wi waku wa mbere wita murigiti wa murwaru mutumia wona agukora haria room iria uramuthecera njanjo ri ona kumuonia uhoro wa kumu welcome tondu rimwe andu moigaga ati thibitari cia thirikari andu matirariria arwaru wega but woka thibitari-ini wagirirwo ni mutumia ucio kama welcome urioka na ugakimuhe utungata uria agubatie ni kuheo ucoke akiuma hu umuririkanie muthenya wa guka na bado still ona ukimuthecera mwana ucio ri ugakorwo na undu wa ndirakiuga ati sympathize but empathy ati ona rĩrĩa ũrakihe mwana njanjo ri to gutheca twa umite you know ukera ginya mwana ucio pole you know something nice nigetha ona mutumia ucio ri agiuka next time ri ona ni aguthii kuga thibitari ĩrĩa ri kana kũrĩa ri kana gutwara mwana njanjo ri important tondu ginya ona kwamukirwo kuri aramukirwo na services iria araheo mutumia ucio gutiri hindi akaga guka na ningi uka make sure ni waka atia ona as long as ona kumwira muthenya waku wa gucoka to kwandika tu ibuku-ini tondu aingĩ mundu ena mawira maingi ona ona kwa ibuku riu ria clinic card iyo ate angalie arore date ria abatie ni guka ndangihota ona no ariganirwo but no mia no amwirire koguo maita maingi ndekuriganirwo mamukagira atia uhoro uyu wigie bata wa njanjo kuri ciana muingi ukoragwo ukiamukira wamukagira wega muno especially ta kuria taruithu tukirutaga wira ni mamukagira wega muno
o ate ginya riria kwa corona campaign cia njanjo namba ĩrĩa nini ĩregaga kana yaga kuheo ikoragwo ĩ nini muno o ate ona angikorwo nio especially ta polio to nio tugika campaign polio campaign ate ona mwathi kuria mĩciĩ-inĩ mutumia ucio nĩ etĩkagĩra kuheithia mwana wake njanjo tondu nĩ amenyire bata wa njanjo o kuma kĩhumo kĩrĩa gĩa kwambia clinic erira ari murito na guka all the way hinde no aroka clinic kuthecerwo na oneno yoka ya campaign ri bado no aramitikira tondu nyaramenya mwana wake niwe ugukorwo safe na aria makire community-ini hihi tariu hindi iria nituonete no agweta uhoro wa campaign icikoretwo igikwo matura-ini maingi muno citongoretio ni thirikari honge icio cinyitanagira ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri cia kibururi cia nja wa bururi hindi atugukorwo tukinyukitie makinya ta macio mothe he hindi nginya ndika ni turikitie gwiko assessment ya kuhurana na murimu wa polio he hindi kuratuikaga murimu ucio twahota gutuika polio free ndika ni tutuikite hindi atugukorwo tukinyukitie makinya macio mothe kenda tutigitie 10 uria tugaga kenda muihuru ere tukorwo tukinyukitie makinya macio mothe tugacoka ningi tukona kiundu ta giki riu kirekeka county-ini imwe ni guthari hana atia kuri ruhonge rwa ugima wa mwiri na makiria ruratungata ciana hindi tukuona ni kwanjia kugia na ciuria icio cia unyihu wa njanjo ni gukorwo ni igutha inene muno na ni kenjuge ni ta sorry ingiuga is unfortunate tondu wa mbere tutigikinyitie uhoro wa gukorwo ati twi polio free ni tungiakoretwo but okorwo no ririkane last year ni turekire campaign ya polio back to back meri tatu irumaniriire tondu ni kuonekana na strain na gwatuika no muhaka riu ningi ciana ningi iheo polio no na riu andu aria maturehera strain iyo ni na hari uguo Dadaab nirona na andu acio menye marioka o Nairobi kugo moka Nairobi marioka Kiambu marioka Machakos marioka Murang'a marioka kuria kungi ugo ukona bado still no twacoka haria riu niki kungituika ta county imwe ugo turakiona haha TV ni ati njanjo ati niraga ari umenye mirimu yo yoka mwana ucio anyitwo ni murimu ucio no ukorwo na burden ya mbere ukorwo kwanza gwi thirikari ni undu wa gutreat mirimu iyo baada neyo ya keri umenya no iruka kwi aria maramahe motungata ndagitari tondu ciana ici ni cikuingiha ward ciana ici cingiha ward ri andu aria mekuruta wira bado munene wa ukorwo na ciana ici ri no atungati ya arwaru no mandagitari koguo ugakorwo andu nginya ni megukorwo na burnout no menye ru andu makorwo mahana uguo ri nuona ru ona wira nduragithiika bado ningi no gukorwo na thina hari economy tondu ru mutumia uria kana muciari uria ungithire wira ri ward makomete na mwana ni undu wa murimu ru intoto ukarora korwo kwa hoteka hatiri fata watukinye hau turutete wira ucio munene twacoka ria turoka gukinya muico-ini ri ningi ugatuika ru ningi tukwambia ningi tondu ru ningi umenye njanjo icio ciaga for a long period of time ona kuria kuri ta Kiambu county ona korwo ti ati ni uguo muno ona kuo no gukwaga wona kwaga ari umenye ru ningi mirimo no yongerereka ri ningi twakorwo ningi tukihuthira ningi mbeca ingi twita thirikari gutuika ati ru ni mukwambia wika campaign ningi mwambie ningi gukinyira aria ningi matathecirwo wona ru ningi is also expensive ru warora uhoro ucio cycle yo ri ukona riria twina njanjo is better than riria tutari ni tugukorwo tugicokereria ino ni ndereti ya uge waku turacirira maundu maria makuhutagia hau haku itura-ini tugacirira maundu maria marakuhutia we kiumbe no muthi turaririria uhoro wigie unyihu wa njanjo thiini wa matura mamwe ma bururi kuria aciari na arigitani na tungati arwaru kaunti-ini itiganite makiria gitaro-ini kia Rift Valley na kuria Nyanza marateta ati thibitari yao gutire njanjo cia ciana cia rukenge kana cia ngenge toria tucietaga tugicokereria ni tugukorwo tukiuria kiuria turani atiriri hihi mwana angikorwo abatie guthecwo kana guthecwo tugeta njanjo ya BCG ena ciumia kana ena akiuma thibitari kuma ciarwo no akorwo ni undu uria kuhana ni acerithirio
no nĩ gacoka yoneke arĩ na mĩeri 3 ina hihi no athecwo njanjo yo na ngithecwo kũngĩthia atĩa nĩtũgũcoka tũranie ciũria icio tũrĩ na Njambi wa Njaũ hamwe na ageni aitũ gũkũ studio na no tũgũthikĩrĩirie nĩtũkũigua uge waku wona twacokereria ndũgathiĩ haraya. Skiza chapa ushinde. Pam, yes. Ulifanya vipi ndio ukapata hizi pesa? Niko na shilingi 2 nikafinya *487 *3 na ninafinya ikaenda. Feni, tumsaidie mama apate cheki yake. Yes. Umeona jina lako hilo? Elizabeth Kieni. Yes. Kutoka Mount Elgon. Ndo mshindi wetu jamani. Wapo wengi ambao wanazidi kupata hizi pesa. Mam pia anapata 50,000 zake. Hapati pesa pekee, anapata pesa pamoja na gift hamper. All the way kutoka Mount Elgon. Skiza chapa ushinde. Muthenya wa kana tariki 35 mwaka uyu wambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini. Nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini. Makenyita ũgeni Fred Kahura kuma Golden Dreamland and Properties Limited nderetini ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Kwa majina naitwa Oscar Omondi, mimi ni engineer wa kutengeneza magari. Shabiki nilisikia katika radio na pia kwa mtandao kwa kijamii. Niliposikia shindano ya jackpot niliamua kwanza. Nimekuwa nikipata 9, saa zingine 10 lakini huwa sikufi moyo. Kwa bahati mzuri nikapigiwa simu kwamba mimi ni mshindi wa bonus. Mara ya kwanza sikuamini, venye nilielezewa niliambiana mpaka nione message ndio nitaamini. Naweza ambia kila mtu hapo nje, marafiki wangu popote walipo, wacheze Shabiki, watakuwa washindi. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Mimi nadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Nike nodo kaideko goko ni Fahari Homes. Nona beko niyo kinyete goko no wigwatire goko gwetagwo Githioko. Muigana wa migunda ni 50 by 100 na yo beire uroretwo kiri ni ciringi 140 140,000 na goko nginya ne kuirige maere emari viti mari iria jahi eno jahina ndirenderio wendaniro na mugunda we no kugetha na nigetha wetikio tutire na itherũ ri director tamuhe horo yani ucio ni horo wama marito mako ni Benson Munana director Fahari Homes na onawe no tukurehe guku igwatire tuhure thimu namba 0704 000 111 guko ni mucie. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Thitima nĩyo thakame ĩrĩa ĩtuĩkanagĩria mĩkiha-inĩ ya ũtonga wa bũrũri. No thitima nĩ ikinyagira mũndũ wothe. Ũheani wa thitima nĩ wa kwĩhokwo. Na ona kana hihi andũ no mahote kwĩkĩrĩra thitima. The Big Conversation nĩ cokereirie na mũthenya wa kana nĩguo harĩa tũrĩ maũndũ-inĩ ma thitima gũkũ bũrũri-inĩ. The Big Conversation ũnyitanĩri-inĩ na Kenya Power.
thina uria munene wa cancer ya muthia ni ati ndiri dalili cia tene, so by the time uroka thibitari ukani undu wa mathina mangi nego oriro wa wendo oriro wa wendo uyo ni ndagitari Brita tajira uthire kuri ndagitari tajira maundu mothe nime Jukiwa General Agencies Limited ni aramati utonga mega tuna uigiririki munene bururi-ini. Oho ni makuheaga maita matano ma rent ya nyumba ciaku ta advance, magakurengaga o kahora kahora. Tuhurire thimu 0743 227 881. O ringi ni twacokereria twina ndagitari Jessie Ngugi na ni tuguthie na mbere na ndereti itu o toria ngukurite hau kabere. Riu ndirenda ndagitari ututaririe maruru ma rotavirus na ututaririe njanjo ya rotavirus iheanagwo niki, itugitagira kuma ki na maruru mayo makoragwo mahana atia. No mbere ya utuhe cia rotavirus tuthie mwe kwa mwe nginya kaunti-ini ya Laikipia kuria mwandiki witu wa mohoro ugwitwo Githui wa Wairimu ahariirie ndereti ino na ni araniirie na aikari ya Laikipia ciigie wagi wa njanjo. Harun Najabida mwamukira ndithibitari munene wa muingi wa Nanyukie kuria turarora maundu megi njanjo, andu maroya njanjo githe na njire hana atia, andu marakorwo makiamukira njanjo hana atia. Na hinda-ini riri ndina minister wa ugima wa mwiri wa kaunti ya Laikipia niwe Albert Taiti ni okorwo agitutariria hihi maundu megi njanjo makinyite ha makinyitie njanjo ha, na hihi kuringana uria korwo yakirwo ati njanjo hihi kwa cia gukorwo cigithira bururi-ini maundu makinyite ha. Karibu sana waziri thiini wa studio cia Inoro TV utwire hihi ri maundu megi njanjo mukinyite kana jajo kana wo wa mukiri wa jajo ohanatia. Ni wega muno hari maundu makoni jajo ni manene kwina shortage furori-ini no ithui Laikipia twina stock ingihota gutukinyia kuma gatagati ka wiki ithatu nginya mweri umwe njanjo cia BCG na measles na ya polio no ihote gutukinyeria ya polio no ihote gutukinyeria kuma mieri eri na turakihoya ihinda-ini riu ni tugukorwo tuonete njanjo no kihinda-ini giki ona hari oho ni kuri maundu turageria gwika ma kugiririria kindu twetaga wastage. Wastage ni njira ino hari gacuba karia gakoragwo na njanjo ya BCG gakoragwo na doses kana njanjo cia ciana kana ciana 20 na koguo uria tukoragwo tugika kawaida tutigoretwo tugika kindu gitagwo scheduling that uguo ni takuga mwana uria wothe warehwo tuhinguraga gacuba kau na onoko nowe wiki ukuheo njanjo iyo ingi ndingihuthika ringi koguo ni guteweteagwo no riu kiria tureka ni tureka rescheduling ciana icio handu haciukage o muthenya tugacitindika cigakorwo cigioka muthenya umwe tuge twacagura muthenya ta wa Jumaa thibitari nene teno ya Nanyuki ino ni tukuhota kuona ciana cia kuigana twahingura vayo emwe gutire wanangio na munini na thaici menyithie andu a Laikipia ati tutire na thina wa njanjo twina cio cia kuhota gutukinyaniria kuma makiria mweri mugima. Thank you muno waziri ni undu wa ihinda riu na toguo wakiigua ni ati ni njanjo ikire kuo noguo uria uri kuo ni ati njanjo ici ciaya guthie ciumia ithatu gukinya uguo nginya mieri iri na gutakorwo kuonekete kionia ya gukorwo gukiuka njanjo ingi kuma thirikari nene niguo gukorwo no nyihu wa njanjo na utoguo igua ni ati ni mambitie gwika maundu maria magutuma njanjo ici cigeikaikare ta gukorwo magibanga andu aria marabatara njanjo makorwo magietanirira kana magikiraniriria nginya muthenya wa njanjo niguo makigekorwo makiheo njanjo irimwe na tukwihoka ati kana thirikari nene gukorwo ikirekereria njanjo cia kuigana gutanakorwo gukigia na thina wa njanjo makiria thiini wa kaunti ino ya Laikipia. Getwo Githui wa Wairimu ngimucokeria mwaro studio tuthii na mbere na kurora maundu megie njanjo kaunti-ini ingi.
Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Gĩthũi wa Wairimu. Nĩ mwakĩiguĩra ũrĩa maũndũ kaunti-inĩ ya Laikipia maikarĩte. CEC wa ũgima wa mwĩrĩ akiuga atĩ marĩ na njanjo ĩngĩhota kũmakinyĩria ciumia 3 no maraikara na mwĩhoko wa gũkorwo atĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩmaneanĩire njanjo ingĩ. Ndagĩtarĩ, tũtarĩrie ciĩgiĩ rotavirus. Rotavirus nĩ mũrimũ, rotavirus disease, mũrimũ ũrĩa rĩu ũrehagwo nĩ rotavirus. Na dalili ĩrĩa nene mũno ya rotavirus weheretio rugarĩ, mwana kũrĩra na kũremwo nĩ kũrĩa, nĩ gũtengeria mũno kana kũharwo. Na kuma hĩndĩ ĩrĩa rotavirus yaingĩririo thĩinĩ wa schedule ya thirikari ya KEPI ya vaccination, thibitarĩ cia thirikari andũ arĩa marutaga wĩra wodi cia ciana nĩ makenire mũno, tondũ namba ĩrĩa ya ciana yaingĩraga wodi mena dehydration kana kwaga maĩ mwĩrĩ nĩ ũndũ wa kũharwo nĩ yanyihire handũ hanene mũno. Na rotavirus nĩyo virus ĩmwe ĩrehaga thĩna wa kũharwo gwĩ ciana na kiwango kĩrĩa kĩnene mũno. Kwanja kũrĩa kwĩna element ya ũtheru wĩiga igũrũ, ta gũkũ area ici rĩngĩ cia Nairobi, Kiambu, Murang'a, Machakos, county ici rĩngĩ no cikorwo na maĩ maiganu. Andũ acio ciana ciao hĩndĩ ĩrĩa ciratuĩka nĩ iratengeria, maita marĩa maingĩ cikoragwo cigĩtengeria nĩ ũndũ wa rotavirus. Na nginya andũ arĩa me mĩciĩ no metĩkĩre atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa rotavirus yatuĩkire nĩ yaingĩrio schedule-inĩ ya kawaida ya thirikari, nĩ nyihĩtie na handũ hanene mũno ciana iria ciratuĩka nĩ cioka wodi nĩ ũndũ wa kũharwo. Na rĩngĩ ũkĩarĩrĩria kaũndũ gaka ga ciana gũtengeria nginya igekora nĩ ciatuĩka nĩ ciaga maĩ maiganu, rĩngĩ mũndũ no one ta atarĩ mũrimũ mũnene. No ũrĩa ciana itengeragio nĩ rotavirus, twana tũrĩa tũingĩ nĩ ũkoraga nĩ gakinyire wodi kagĩte hinya, kerigĩtwo, na mwana ũcio ũgakora rĩu nĩ anjĩrĩria kũgĩa na gũtindĩkĩrĩrio higo, igatuĩka itiraruta wĩra wega, mahũri, hakiri, na mwana ũcio dawa yake ĩrĩa ĩna bata mũno nĩ gũcokia maĩ, ũkũmũhe me either ORS kana ma mũkiha. Na ũrĩa rĩu tũhotete gũtoria gũkorwo atĩ rĩu twĩna ciana nini mũno irakinya wodi nĩ ũndũ wa gũtengeria, no twĩkore tũcokete thutha na andũ no makorwo nĩ monete ũcio rĩu nĩ thĩna mũthiru, na no twĩkore tũgiĩkĩte mũno nĩ ciana rĩu nginya irekora nĩ irabatara, nĩ ikinyire ICU, nĩ ithire gwĩkwo dialysis tondũ nĩ igire kidney failure, tondũ mwana wanyota. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, kũnyota no gũtũme organs ciakwa cia mwĩrĩ cibĩrũ? Wona wanyota biũ ũnyihie thakame, ũnyihie maĩ marĩa me mwĩrĩ, thakame ĩrĩa ĩrathiũrũrũka ĩnyihe, koguo thakame ĩrĩa ĩrakinyĩra the essential organs, hakiri, ngoro, mahũri, higo, nĩ kũnyiha na handũ hanene mũno. Icio organs, ciĩga icio nĩ cikwanjia gũtorio. Ĩyo nĩyo ĩtagwo shock. Na twana tũingĩ tũkinyaga wodi twĩna rotavirus, hĩndĩ ĩrĩa kana kau kanyitĩtwo nĩ nyina nĩ wonaga kaborigĩte kwaga hinya, na mwana ũcio atangĩtangĩrwo na ihenya, karigoya mũno, atangĩtangĩrwo na ihenya, ũkoragwo wĩ thĩna mũnene. Haya, tũthiĩ kwĩ BCG. BCG nĩ vaccine ya mũrimũ wa TB, kifua kikuu. Na TB nĩ mũrimũ ũafektaga, ũtoragia mahũri. No TB gũtirĩ kĩega ĩtarĩaga thĩinĩ wa mwĩrĩ, tugaga ĩrĩaga ciĩga ciothe cia mwĩrĩ tiga njuĩrĩ na ndwara, na nĩ tondũ ciĩga icio cierĩ itirakinyĩrwo nĩ thakame. No handũ hothe thakame ĩrakinya no hagĩe na TB. Koguo mũndũ no agĩe TB ĩrĩa yũĩkaine mũno na ĩrĩa tũĩ mũno ya TB ya gĩthũri, ĩrĩa yũkaga na gũkorora mũno, kũhĩnja rugarĩ na maũndũ ta macio. No ũgĩe TB ya ngothi, no ũgĩe TB ya spine, ng'ong'o, na
andu amwe aria wonaga ngongo ugonyokete kaundu andu ha mugongo uria wagirire no gukorwo wikarite urungarite ni TB etagwo Port disease. No ugie na TB ira affect irathie higo, no ugie na TB ira affect ginya hakiri. Na mirimu yothe ni ikoragwo ho. Wira wa BCG na iyo vaccine andu aria maheo ni igitagira muno kuma kwi murimu ucio wa TB. Na andu aingi TB ni murimu ketuge nyamu ino irehaga murimu ucio wa TB, the bacilli etagwo MTB. Ni ikoragwo ingirite muno thiini wa andu. Na no wira wa BCG uria waheirwo haria tene na akiheo uria kwagirire ona ungituika we no waingirwo ni nyamu ici cia TB cirehaga TB, mundu ucio ni hinya muno agituika ni agia na manifestation kana dalili cia murimu wa TB. Kugu ona ngorwo ni egukorwo na nyamu icio cia TB ginya mwiro wake, mundu ucio no age kugia murimu wa TB. Haya, kuma hau riu nigetha tobe tuhumukero hanini ndero mathaa maitu ni mathire muno, tutaririe na ihenya ciigie polio. Polio niguo murimu uria tuhuthiraga tari the tukiuga atia tari kio kionereria no na utheri wa uria kungihanika tungigia na vaccination kana ugiteri wa mirimu kuma kwi vaccination. Tondu polio ni tugane more, it is more dramatic in presentation. Gutiri ni andu anini muno matonete mundu wina thina wa polio. Na ginya kivindi ni giki gitu ndagika ino mundu wothe wiroreire gutiri ungiuga ndonete mundu wina polio. Yes. Polio ni murimu wa tumita digestive system ino yabetie kanua nginya na guku thutha. Na maita maria maingi ciana iria iroraga polio cigiaga na urugari munene muno na magakorwo maita maingi ne maraharwo. No he andu aria matumaga tukorwo twi polio uria tumiui, na andu acio wona maga nikio tutindikagiriria ati ni wega muno polio eheanirwo vaccine. Ni maita meri he mundu nyitagwo ni polio ona ringi ndekumenya ati arari na polio, ndukumenya mwana waku ena polio, ukumenya ena polio ni undu wa kindu twita AFP, acute flaccid paralysis. Mwana no kuremwo ni kuhuthira kuguru kumwe kana guoko kumwe, kana ginya rimwe no ikarite na mwana wone mwena wa rigoya kana ginya ringi maguru meri ugicoka guthie. Na ni twiragwo na ginya ciana aciari magithomithio ni meragwo urore mwana waku na urore ati maguru mothe moko ni marathie na njira ria yagirire. Mwana ucio o rimwe ni ukuona ni aremwo ni guthie, kuguru kurathia wega, guoko kurathakaga wega ni gwatiga. Iyo niyo AFP. Thiini wa maundu ma ugiteri wa muingi kuma kwi mirimu, public health, mundu wothe wagia na wonje o njiro yothe wonje ucio woka tugaga ni a notifiable incident. No ginya uhoro ucio ukinyirio ofici cia ugiteri wa mwiri thiini wa counties kana thirikari nene nigetha kuguthuthurio kumenyeke kana ni polio. Andu aria angi marwara polio ona matuika dalili icio ni ciathira, macokaga makanjiriria kugia na kwaga hinya kwa muscles, maita maingi ni moko na maguru na kahinda karia kaingi muno ni maguru magathi magite hinya. Mundu kana karahotaga kurugaruga na ciana iria ingi riu ukona karenda guikara thi, kana kau ukona ngi karemwo ni kurugama, kana kau ukona riu ginya gukira katirahota gukira karenda guikara hau. Na mundu ucio ugicoka kurora kuguru kuu ukona ni kuhinjire, ni kwanjirie kwigonya, ndarahota gutamburukia, na muico-ini gukanjia kuhinja na njira nene muno. Na mundu ucio riu atangituika ni ateithio mithire wonje na waingira. Koguo kindu kiria kibata muno tugitire kuma gwi polio ni wonje. Na andu aria marwaraga, andu aingi kwanja miaka kuma kindu miaka 40s guthie na iguru mena wonje wa maguru na ti mitino ni polio.
tutingitoria riu na ninge no gwete haha njuge ati World Health Organization na thirikari ciothe cia thi ni undu uria polio yuma kuma kwi mundu umwe nginya mundu uri ungi tugaga atiriri polio ndiri kindu kingi mikua tiga mundu kugo ungihota kugiria mundu umwe na polio akinyire mundu ucio ungi ni murimu ungithira na nikio thiini wa thi ni kuri na target ya kunina polio tondu murimu uyu ndukuagwo ni nyamu ukuagwo ni andu ku ungihota kugitira andu matigarware polio ni murimu utoria smallpox yathirire no uthire na no uthire tondu riri kuri mabũrũri maingi muno ta ma Europe na America utangeigua polio kunginya guku gwitu no uthire no nginya vaccination ikirirwo na hinya itindikiririo muno nigetha murimu ucio uthire ningi hari undu ungienda kwaririria ugiaga andu hena maundu ma vaccination ya uria thirikari ikoragwo yathite mwana agirirwo ni guthecwo cindano cia polio kana kuheo polio na kanua na hari nyamu ino yukaga tumita supplemental vaccination iguru wa iria iheanagwo shejuine ya thirikari he macoka aguka kurura micio na nitumitangathaga guku tukera aciari maikare metereirie andu yuka kuheanwo polio mutikahithe ciana kindu andu ni moragia atiriri no uheo janjo ingihe muno no uheo dose ya janjo ikire ni kuri overdose ya janjo ni kuri uguo ni kuri overdose uguo ni wega no wahuthira kiugo kiega gutire gutire hena research yekirwo na nirateithiririo muno murimu uyu wa COVID-19 na murimu uyu wa COVID-19 he mundu umwe wa wethecithirie janjo iyo ya COVID-19 makiria maita 200 na hindira gundurirwo ni makenire muno kurora mundu ucio kana hari mathara o mothe enamo ni gukorwa thecetwo janjo iyo maita maingi muno na athimwo na rorwo tiga gukorwo na kiwango kia antibodies cia COVID-19 ciguru muno mundu ucio ndare na wathe akuite koguo mwana gukorwo ati ni muhe janjo ria mbere iria ciagiriire na uigue kwina iyo supplemental vaccination mutware athecwo tondu kiria tureka ni kugitira mwana ucio ndakarware polio ningi ucio wina vaccination level iguru o ugwa raruta antibodies nyingi hangikorwo he mwana utari muthece magithaka noyu ni ekumuteithia kugitira ucio utari muthece na turi aingi bururi uyu kuri tukuigua na kuri tutekuigua na no nginya tukuane kuguo we uraigua ndukaigwe na thina na ndukaigwe na nganja gwitikira mwana waku akorwo kiheo janjo yo we ni uregitira ukagitira ucio we hakuhe nawe no kehereria no gateithia nginya thirikari ikinyanirie meririria mayo ma Kenya gukorwo utari we bururi umwe utari na polio riu tutingitoria na andu a ministry no nginya mekire kio gucoka thutha twikore ati turaririria uhoro wa wonje ni undu wa polio thengio muno ndagitari twambe tuikirie oro hanini ndugathie kuraihu ni tugucokereria ino ni tabarira ya uge waku ngwirire umuthi tugutigirira ni wamenya maundu mothe megie janjo Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views, and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Maria tukuharireirie inoro miaraho itura ria kahindu kangi makugumirwo ni matuika
ene kandarathi ya hingo ya kĩgomano kĩa ũcenjia wa rĩera mwaka mũthiru gũteta nĩ kwaga kũrĩhwo. Onjoria nini ya maguta Nyandarua gũteta kumana na mawatho maritũ ma wendia wa maguta. Na ũhagũku wa ũgitĩri gwakĩrĩria gathĩga Kabete, aikari magĩtetia borithi nĩ kũgonderera wĩra-inĩ. Top Care Lands Kenya niturakuririkania we ogorete na izwe na duoyete title deed oke ombioe na leu ohoro mwega ni ati twina mugunda mweru nyua Juja Farm ore turakwenderia 695,000 only kudu guku tukuirigeire wega na neighbors makinyire tene na kuo Joska Kangundo Road tumefika buroti ya 50 by 100 tuthiete ginya 395,000 tosherere Rural Town Greek Towers first floor kana otore thimo all reu 0708 000 999. Top Care nemoshie waku mwe hakeku wa waigithia. PCEA Gathogo Medical Center na nyitite miage ni magatafanio rigitani utari marihi tariki 31 mweri wa 5 kiharu-ini gia kanitha wa PCEA Gathogo Komothai Githunguri kwambiriria thaa 2 cia rucini. Magathorima muingi mirimu ta kansa ya muthiori, ya nyondo, ya mahuri, cervical cancer, murimu wa shukari, blood pressure na mirimu ingi hatari marihi. Ni undu horo makiria hura namba ici. Ni urigitani utari marihi uria gatafanirio kiharu-ini gia kanitha wa PCEA Gathogo Komothai Githunguri tariki 31 mweri wa 5 na urugamirĩirwo ni Royal Media Services. Neki tigotora nyumba na mutekuriha enough is enough. Baba ko tariha nyumba he kaundu njui mutoi ukai baba no kuri ko turehaga endi nikitara tindanira nyumba icio mahiga magititwo. Buy and build in Kikuyu. Nova Prime marakurehera Fortune Ridge Phase 2 Kikuyu Thigio 800 meters kuma Kineri Shopping Center Terine Red Soil farafara de nyoe kwena mae na thitima thogora ne girimagana kenda ma mirongo ere deposit girimagana matatu balance uri hena mieri tadatu Fibone 0719120120. Nova Prime, you dream it, we deliver. Baya tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusoti. Angĩkorwo ũthagira matatu gũthiĩ thabarĩ nguhĩ kana ndaihu, tigĩrĩra warĩ hafia yaku na njĩra ya digital. Warĩ hafia, tigĩrĩra nĩ wamũkĩra rĩthiti yaku thimũ-inĩ yaku, nĩguo atĩ kũngĩgĩa na ũndũ ũbatare kũrĩhwo nĩ insurance, rĩthiti yaku nĩyo ũira waku. Angĩkorwo nĩ ũrĩ na ngari ya ũkui wa mũingĩ kana matatu, nĩ ũrabatarania ũkorwo na njĩra ya thii ya kũrĩha tigiti kũgerera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, nĩguo ũhĩtũkio kũheo insurance. Maũndũ rĩu nĩ digital. Aranĩria na mũndũ kana kambuni ĩrĩa kwendagĩria insurance, ũheo ũhoro makĩria. Turabatara mwana tondu wina mwana haha wa gukugia. Ni ndirahoya ya matikana turanie hamwe. Na ni ndirenda matigithukanie. Murimi wa mbembe wigwatire magetha maingĩ ũkĩhũthĩra Emaron. Emaron yũragaga ngũnga na ihenya na kaimana na ĩroneka thĩinĩ wa Agrovet we gũkuhĩrĩirie. Ũhoro makĩria twarĩrie kũgerera namba ici. Emaron, dawa namba ĩmwe ya kũhũrana na kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo Fall Armyworm mbembe-inĩ kuma Kenagro Suppliers Limited. Thengio muno nĩ gũthiĩ na mbere gũikararia na ithuĩ nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na ndereti ona gũtuĩka rĩu nĩ gũtiriha tũratiriha tũgĩcirĩra ũhoro wĩgiĩ ũnyihu wa njanjo cia ciana gũkũ bũrũri-inĩ. No mbere ya tũcokete mwena ũyũ kũrĩ ageni aitũ, reke twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kinyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu tuigue aikari a Kiambu marauga atĩa ciĩgiĩ ũnyihu ũyũ wa njanjo. Gĩkunga Charles angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra.
nyamaza fei pole nĩ ngatho ũguo mũratarĩria nĩ atĩ nĩ ũndũ wĩgiĩ njanjo iria iheagwo mwana kuma aciarwo, na kũringana na riboti rĩrekereirio nĩ atĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kũrĩ na wagi wa njanjo. No gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu kũringana na ũrĩa twakorwo twaria na CC ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũgima wa mwĩrĩ akauga o kaunti ya Kiambu nĩ ĩbangĩte na marĩ na njanjo mangĩiga kana mangĩhũthĩra nginya mĩeri 6 yũkĩte, na nĩkĩo tũgĩcerete gũkũ thĩinĩ wa thibitarĩ nini ya Gĩkambura kũrĩa tũkĩte kuona aruciari arĩa marehete ciana ciao nĩguo ikorwo ikiamũkĩra njanjo ĩno. Tũkanyitanĩra na mũteithĩrĩria wa arwaru ũrĩa ũkoretwo akĩheana njanjo ici, akĩhe motaro aciari arĩa mena ciana nyinyi, na nĩguo tũmenye bata wa njanjo na hihi mũciari angĩaga kũhe mwana wake njanjo nĩ makinya marĩkũ kũngĩkwo. Wĩ mwega rũcinĩ? Njĩtagwo Salome wa Mbui wa Kimani, ndutagira wĩra thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno ya Gĩkambura, Gĩkambura Kikuyu sub county, Kiambu county. Wĩra growth and monitoring na health education kuri aciari arĩa marehire ciana, na tukamatara kũringana na ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũikara, na tukamahe ũhoro wa importances cia chanjo na mũikarĩre wa gũkũria mwana ũrĩa kwagĩrĩire. Thirikari nĩ ĩkoretwo tũhete chanjo ciothe iria ciagĩrĩirwo nĩ kũheo mwana kuma hĩndĩ ĩrĩa mwana aciarwo, tukamahe BCG karigĩrĩria kifua kikuu, tukamahe polio iyo nĩ tũmaheaga immediately. Wiki 3 nĩ macokaga rĩngĩ tukamahe chanjo 2 cia magũrũ ya kũrigĩrĩria pneumonia na ya kũrigĩrĩria diphtheria na tetanus. Kaunti ya Kiambu kũrĩ na njanjo njiganu cia gũtigĩrĩra atĩ ciana nĩ ciaheo njanjo na itinatĩrĩrio. Reke njuge thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno tũkoretwo twakorwo tũtarĩ chanjo, tugĩo hĩndĩ ĩmwe lota mĩaka ta 3 ĩthirĩte yakoretwo yeherete na ĩgĩcoka thĩinĩ wa bũrũri to Gĩkambura kwarĩ yarĩ bũrũri mũgima, na rĩrĩa ciacokire thĩinĩ wa thibitarĩ itũ twakorwo tũtarĩ chanjo, ona gwata rĩu tũrĩ na chanjo ciothe na ciana ciothe nĩ tũthecaga kuma Monday nginya Friday. Itanarĩkia na mũteithĩrĩria wa arwaru ũrĩa ũrakorwo akĩhe ciana ici njanjo nĩ ndanyita mũciari wakorwo waheo mwana wa kũheo njanjo. Wĩtagwo atĩa na ũmũthĩ gũka kũmũhe njanjo ĩrĩkũ? Njĩtagwo Martha Wangui, gũka kũmũhe njanjo ya mwaka ũmwe na nuthu ya measles, na nĩ ngoretwo ngĩmũrehe. Hihi kuma hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie kũhe mwana waku njanjo nĩ ũrĩ woka thibitarĩ ũkerwo gũtirĩ njanjo mũthemba mũna ũgacarie kũndũ kũngĩ? Aca ndirĩ nderwo, ciothe nĩ theceirwo, no mũthĩ nĩ ya mũico. Tiga hihi kũheo njanjo rĩ, mũrĩ aciari arĩa mena ciana rĩ, nĩ mũteithagio ũndũ ũngĩ? Nĩ tũteithagio ũndũ ũngĩ, nĩ tũthomithagio ũhoro ũrĩa kũrera ciana, ũrĩa tũgũcihe irio. Thengiũ mũno. Macio nĩmo motungata marĩa makoretwo makĩheanwo gũkũ thibitarĩ-inĩ cia thirikari kaunti-inĩ ya Kiambu megiĩ ũtungata wa ciana nyinyi, makĩria harĩ ũheani wa njanjo, gũgĩtuĩka thirikari nĩ ĩigĩte mũthithũ wayo wa mĩeri 6 ũrĩa megũkorwo makĩheana njanjo itekwaga, na koguo ũcio nĩ ũtungata mwega na nĩ ũtungata ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria ciana ici gũkũra na kũgitĩra gũtambania ũndũ ũmwe na gũtuthũka kwa mĩrimũ ĩmwe ĩrĩa ĩtũmaga ciana ici heo njanjo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ nĩ Gĩkambura kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kana kau nĩ karakara nĩ Gĩkunga gũkonania gagĩthecwo njanjo nginya kamũhũrĩra microphone iteke. Ngatho cia mwanya Gĩkunga nĩ ũndũ wa uge ũcio wa aikari a Gĩkambura kaunti-inĩ ya Kiambu. Tuke kuri we Ann, hihi nĩ harĩ nĩ gũtiriha tũratiriha ũguo tũkwaria tu na njĩra nguhĩ, nĩ he kĩũria tũkũranagia kĩgiĩ mwana rĩu tuge kũrĩa rĩu gũtakĩrĩ ta Kiambu kwanyu twaigua kwĩna njanjo cia mĩeri 100 ĩgũka, no rĩu ta rĩu kũrĩa gũtarĩ mwana tuge ũrabatara BCG cindano icio cia thikũ cia mbere na rĩngĩ age gũciona nĩ ũndũ wa ũnyihu ũcio, ni akaheo na hau thutha harĩa ikonekera kana ndakaheo rĩu? Okay, ni akaheo as long as thĩ wa mĩaka 5 ni akaheo. No rĩu ũgwati ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, mwĩrĩ wake rĩ, harĩa abatiĩ nĩ kũherwo rĩ, mwĩrĩ wake hena ũrĩa ũhotaga ku respond kana ngiuga atĩa kwĩwithania na njanjo ĩyo ihinda rĩrĩa egũbatiĩ kũheo. Ati akorwo kũbatiĩ kũheo at 14 weeks, aheo tuge at 5 months. Kihinda gĩkĩ rĩ, umenye no agĩe na mũrimũ, na cindano ici imwe rĩ
citikuheaga immunity njiganu kana ugitiri muiganu citikuheaga ugitiri muiganu na njanjo imwe ni ukunidi njanjo ta ithatu koguo hau amisira ri kana hau agira ri murimu no uke no mukure na umutorie ukira uria ungimutoririe korwo ni ekuhetwo njanjo ihinda ria ri kwagiriire nigetha mwiri wake kuhota ku respond tondu mwiri wake uthondeketwo ahota ku respond he njanjo-ini ino at this particular time. Tugitiriha ndiraharakicwo haha ndiraigua ndwaritwo muno ni masi tuire thiini wa bururi gicunje gia ciana iria bururi ukoretwo kihe njanjo ihinda riri ni gicunje kia 80 harĩ 100 niyo report ya ministry ya ugima wa mwiri. Hindi iria na ndagitari Ngugi ni atutariirie hindi iria riu cia gwatuika kwina namba ikuongerereka ciana iria itaraheo njanjo ni undu wa wagi riu thiini wa kuongerera hari gicunje kiria kia 20 kiria tutahotete gukinyiria ta bururi. Hihi ni ugwati uriku riu tukwirehera kinyagia kuri ciana iria ciamukirite njanjo ici? Othoria gugite hau mbere uhoro wa mwana uria muhe ni agitagira ciana iria itarehe iyo niyo twitaga herd immunity kana kugiririria kwa community kwa andu aingi. Ru riria wona magari umenye kwina andu bado still matahetwo mamisite koguo ru aria mangira mahotire kumagitira ri na onona matina heo tondu wonyihu koguo uhoro wa mirimu iyo ikoragwo ho hindi ya mundu aga njanjo iyo ri igakorwo mingi ona aria marari mahetwo njanjo ni undu wa uingi waya matahetwo no mekore ni makorwo na kina thina ucio na ningi uguo ngugite mbere-ini uhoro wa wona maga umenye hena thina na acio aria me ukikorwo na murimu ucio. Ningi ndaiga disease burden ne kuingiha mawodi ni undu wa ciana iria cigukoma thibitari koguo ona thirikari no ikuhũthĩra mbeca nyingĩ ni undu wa kumathondekithia na staff aria megũkorwo makiruta wĩra bado no megũkorwo na burden ni undu wa uingi wa arwaru aya. Thengio muno Ann Kimani ni mutungati wa arwaru kuria thibitari-ini wa Riabai kaunti-ini ya Kiambu na toguo gikunga tutariria Kiambu ni mebangite mena stock ya kumatwara mieri 100 ya njanjo ici cia ciana ugo Kiambu gutire na unyihu wa njanjo ici. Tugucokeria ngatho cia mwanya Ann ni gwitikira ona gututia na ugi waku na presence yaku. Tuke kuri we Grace nigetha tutirihe tu na njira nguhi unyihu uyu uratuika umanite unyihu wa njanjo umanite na kwaga thirikari na bururi kwaga kuriha mathire kuri kambuni iria ithondekaga njanjo ici na kambuni icio ti cia guku bururi-ini no uigiririki wa gutigirira mbeca icio ni ciahetukio uri na abunge ni atia ungira abunge aitu abunge aria marugamirire ciana ici ifatie kwamukira njanjo abunge aria marugamirire aciari ciana ici na abunge aria marugamirire bururi uri hamwe uhoro-ini wigie kuhetukia fata wa kuhetukia kigina giki kiria gifatie gukorwo gikirugamirira njanjo ici cia ciana. Ni uria ingira abunge ona no ndimathaithe please metikire gusaina tondu burden iria ingikorwo kuo kwanza kinya ta polio ingihite rari horo muno wa polio tondu ndi victim no rituri okoragwo kuo na muturire kinya wa mundu wina polio na mikarire yake ingimathaitha oria twokirire tene kumathura tukiararaini kinya tufeintage metikire tugusaina ni undu wa muturire kinya ciana icio ci ku affectwo ni kwaga vaccine icio no makamathura next time metikire nigetha kugie na ugitiri gutige gukorwo na andu aingi mena mathina na arwaru aingi. Tugucokeria ngatho cia mwanya ndiraririo haha ngerwo ithaa ritu rithiite guthie tugucokeria ngatho cia mwanya Grace Wanjiru Njuguna ni njorua ya gutetera fata wa njanjo kuri ciana na ni auma mugeni witu umuthi tumucokeria ngatho cia mwanya onake ni undu wa gwitikira gututia na ugi wake uria koretwo naguo thutha wa kwaga kwamukira njanjo iria ciamutumire agie na wathe wa virus ya polio iria yakorirwo ikimuthinia kuguru-ini gwake. Tugucokeria ngatho cia mwanya na riu
tugitiriha tuguthie mwena uria ungi wi Njambi wa Njaũ nigetha nake akorwo agitiriha na ndagitari Ngugi. Thengio muno mundu gwitwo Harun ndagitari mundu gwitwo Mase akwi gutuhura ngaiboko ni undu wa gukiria mathaa no ngoe urore kamera iria waririe muciari wi hau mucie ungia guteki uhoro wa njanjo seriously na oho ota ndagitari warie na thirikari umere matuhe njanjo ndagitari. Nĩ thengio muno Njambi, nĩ thengio Inoro nĩ kuhe kahinda twarĩrĩrie uhoro wa njanjo. Muciari we mucie nĩ ngũmũthaitha muno mwana we nake we moko-inĩ maku ndakage kuheo njanjo, na njanjo ici turarĩrĩria uhoro wacio nĩ njanjo iheanagwo bure hatarĩ marĩhi thĩinĩ wa thibitarĩ cia thirikari. Wĩra wacio nĩ ũĩkaine, uria ciagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra nĩ ũĩkaine, na nĩ thime nĩ igereirio research ĩrĩa yagĩrĩire na ikamenyeka atĩ cina they are safe na mwana thecwo nĩ ciũĩkaine nĩ irutaga wĩra. Koguo ĩtĩkĩrai tu kumĩra na namba yothe gũtikagĩa mwana gũtigwo na thutha na atuĩke nĩ athecwo. Angĩkorwo nĩ ũrona mũciari ũracoka na thutha, thiĩ ũmwarĩrie, waremwo kinyĩria ũhoro ũcio kũrĩ andũ a public health, kũrĩ thibitarĩ ĩyo ĩ hakuhĩ nawe ya level 2 level 3 okĩarĩrio nigetha mwana ũcio agĩrwo na heo njanjo. Nayo gwĩ thirikari twĩna haro nene muno ya mĩrimũ maita merĩ. Twĩna mĩrimũ ĩno ĩtatambanagio nĩyo twĩtaga NCDs, na twĩna mĩrimũ ĩno ĩtambanagio, that is nĩyo ĩtagwo communicable diseases. Thĩinĩ wa Kenya na thĩinĩ wa Africa mĩrimũ ĩno ya NCDs nĩ ĩraingĩha na njĩra nene muno na nĩ ĩrabatara kũnyitĩrĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Nayo mĩrimũ ĩno ya communicable diseases tũngĩtuĩka nayo nĩ twamĩrekereria na ĩtuĩke nayo nĩ yatuĩka mũrigo mũritũ na kwaga njĩra cia kwĩgitĩra, ithuĩ twĩta mandagĩtarĩ hamwe na thirikari nĩ ũgũtuĩka mũrigo mũritũ muno na ndiũ ĩrĩa tũkũhota kwĩruta. Tũtingĩhota gũcoka na thutha tondũ nĩ tũkinyũkĩtie mbere na njĩra iria ciũĩkaine cia kũgitĩra mĩrimũ ĩno nĩ yũĩkaine. Tũteithie tũhote kũrũa mũrimũ ũmwe, tũhote kũrũa haro ĩmwe, ĩrĩa ĩngĩ tũmĩtorie na tũmĩeherie moko-inĩ maitũ. Thengio muno ndagitari. Riu nĩ ngwenda gũkũrenga nĩ ũndũ wa mathaa maitũ ũrĩa maikarĩte, tondũ rĩu nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkiuma studio nĩgetha ũrĩa nake ũrathoma mohoro ma Inoro Mĩaraho akorwo akĩingĩra studio. Thengio muno mwĩroreri. Ino yuma tabarĩra ya uge waku, tabarĩra ĩrĩa ĩtigagĩrĩra maũndũ marĩa mothe makũhutĩtie we nĩ twamarĩrĩria na twatigĩrĩra atĩ ciũria iria ciothe wĩ nacio nĩ twacicokia. Na ngwĩhoka ũmũthĩ ndereti-inĩ ya ũmũthĩ wĩ mũciari wĩikarĩte mũciĩ kana mũndũ ũtanyĩte gũtuĩka mũciari nĩ waigua bata wa njanjo na nĩ waigua morũrũ marĩa ndagĩtarĩ akorwo agĩtarĩria atĩ rĩrĩa ũngĩaga kũhe mwana waku njanjo morũrũ marĩa mang'ethanĩire na mũtũrĩre wake. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kwĩrorera tabarĩra ya uge waku. Nyuma na ndagĩtarĩ Jesse Ngugi ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kwĩrorera ceceni ya Inoro TV. We wĩ mũndũ wa bata mũno, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Ũgĩa na mũthenya mwega. Mũingĩ wa bũrũri ũrĩhaga magoti nĩgetha ũhote kũrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari maũndũ-inĩ marĩa guo ũtangĩhota kwĩĩkĩra. Wĩra ũmwe wa thirikari nĩ gũtigĩrĩra atĩ ũgima wa mwĩrĩ mũingĩ ũrĩa ũtangĩhota gũthiĩ nja ya bũrũri kũgũra ndawa na njanjo, thirikari nĩ yekagwo handũ-inĩ ha mũingĩ. Nĩkĩo mũingĩ ũrĩhaga magoti na ũkehokera thirikari wĩra ta ũyũ. Ũguo itanya rĩa mũingĩ bũrũri-inĩ nĩ atĩ thirikari nĩ kũigĩrĩrĩka wĩra-inĩ wayo gũtigĩrĩra atĩ tondũ nĩ tũrĩhĩte igoti nĩ twakinyĩrwo nĩ ndawa na njanjo cia ciana. Ngatho cia mwanya, niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Tũkwendithĩrie mũthenya mwega. Gĩcimo Joseph nĩ aroka na mohoro ma Inoro Mĩaraho.